nĩ tũgũtũũrĩra mũthamaki mwega. Nĩ thengio Jehova nĩ gũtũhe ũtheri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ũmwe witũ gũkorwo tũrĩ muoyo Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia gĩtũmi we Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio mũthamaki mwega ũtũrutĩte kũraihu ma Jehova ũgĩtũkinyia hau. Ũtũrutĩte kũraihu mũno Mwathani ũgĩtũhanda ũguo tũhandĩte. Tha ciaku na wendo waku nĩcio ikoretwo irĩ igũrũ ritũ Mwathani. Nĩkĩo Jehova twacũthĩrĩria wega waku Ngai. Tũkahotwo nĩ wendo waku Ngai, tũkaigua kũrikĩra harĩ we Baba. Ona tũkaigua gũgũtungatĩra na gũgũtũũrĩra mũthamaki wĩ muoyo. Amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũthathaiya na twagũgoca Jehova. Nĩ twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai ũtũũraga hamwe na ithuĩ na ndũrĩ watũtirika Mwathani. Ndũrĩ watũtiganĩria na nĩkĩo Mwathani ũtũiguĩrĩire tha mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio nĩ twauga nĩ wega Jehova. Nĩ thengio nĩ twakwambarario rĩngĩ Ngai na twauga tũgũtũũra gwaku Ngai. Baba tũngiuma gwaku tũthiĩ nako kũngĩ Jehova Ngai. Tiga gwaku tũngĩrikĩra na tũikare kuo Mwathani. Na nĩkĩo Jehova tũrenda gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Baba. Ona kuga Ngai nĩ rĩagĩrĩire Baba. Nĩ thengio mũthamaki mũnene Jehova. Tũka mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho. Tũgacoka tũkanyiha harĩ we Ngai ona tũkahera wĩhia witũ Baba. Ũngĩtũcũthĩrĩria gatagatĩ-inĩ gaitũ o ũmwe rita rĩake Jehova. No tũkorwo Jehova twĩna mawaganu na mahĩtia tũkũhĩtĩirie Ngai. Tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete Mwathani. Tũka tũnyihĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũrenda kũnyiha na kũhera Ngai o wĩhia wa ũmwe witũ Jehova we thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Tũtherie Mwathani, tũtherie tũiguĩre tha Jehova. Nĩ tondũ tũtiĩkĩte maũndũ magĩrĩire Ngai. Ona tũtionete maũndũ magĩrĩire mothe Jehova. Kwahoteka nĩ tũkũhĩtĩirie na kuona maũndũ matagĩrĩire. Nĩ tũkũhĩtĩirie na gũthikĩrĩria ndeto itagĩrĩire Baba. Ona nĩ tũkũhĩtĩirie na kwaria mĩario ĩtagĩrĩire Baba. Ona nĩ tũgereire kũrĩa gũtagĩrĩire mũthamaki mwega Jehova. Ona nĩ twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire Mwathani. Ringwo nĩ tha wĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa matu-inĩ Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai mũndũ rita rĩake Ngai. Twĩthugunde ngoro citũ ti ũrĩa twagĩrĩire kũna Baba. Ona ũgĩtwĩkaga wega Ngai twĩna mahĩtia na mawaganu Jehova. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Hiũha gũtũhonokia Mwathani Ngai. Hiũha gũtwĩka wega Jehova nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Baba. Nĩ twahera wĩhia Ngai. Nĩ twahera Ngai. Nĩ twanyiha harĩ we Mwathani na twahera Jehova. Baba nĩ twanyiha na nĩ twanyiha ĩtĩkĩra kũigua mũkaya witũ Ngai. Nĩ tũrenda kũrekerwo nĩ we wĩhia witũ Ngai. Nakĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩ tũkĩte Mwathani. Nĩ tũrenda ũgĩtherie Jehova mũtũũra muoyo. Kwahota gũkorwo ũingĩrire Baba ena ũndũ ũtiganĩte Ngai. Mwathani nĩ twakũhoya ũtũthererie nyũmba ĩno Ngai. Tũthererie nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Tũthererie Baba, tũthererie Ngai. Nĩ twagwĩta na twakwĩnyihĩria Mwathani ĩtĩkĩra Ngai. Ĩtĩkĩra tu ũtũiguĩra tha Ngai nĩ tondũ wĩ mwega Jehova. Ĩtĩkĩra tu ũtũiguĩra tha Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Ĩtĩkĩra tu ũtũiguĩra tha Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jehova. Nĩ ũtwendete mũthamaki mũnene na mũigua tha Jehova. Ũrĩa ũtwendete Mwathani tiguo twĩkaga, tũtirikaga njĩra iria ciagĩrĩire Baba. Tũtithiagĩra kũrĩa kwagĩrĩire Mwathani. Na nĩkĩo nĩ tũrenda kũhera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu, ĩtĩkĩra Ngai witũ. Twagũthaitha Baba twĩnyihĩtie Mwathani. Namo mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. O ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tondũ we watwĩrire ũndũ wothe tũkahoya nĩ ũgetĩkĩra gũtũiguĩra Baba. Twarĩkia kũhera mawĩhia maitũ Ngai. Tũiguĩre no tũthikĩrĩrie Mwathani. Ihoya rĩrĩa tũngĩrũgamia o mũndũ rita rĩake thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Nĩ tondũ nĩ twetĩkia nĩ watũrekera Baba. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra Ngai na gũtũhingĩria Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarehe ngoro citũ na kũrĩ we Baba. Cũthĩrĩria wendi wa ngoro cia andũ aku Mwathani arĩa me nyũmba-inĩ ĩno Ngai. Cũthĩrĩria mabataro na mawendi ma ngoro ciao Mwathani. Ngai witũ tũiguĩre tha no twĩkĩre Jehova ũrĩa tũngĩkũhoya. Tũhingĩrie Ngai kũrĩ marwarĩte mahonie Mwathani. Kũrĩ mena thĩna ngũrani Jehova. Kũrĩ makuĩrĩirwo mena kĩha Mwathani. Kũrĩ angĩ Mwathani manyarirĩkĩte nĩ maũndũ marĩa mamathinĩkanĩtie mũhuro wa riũa Baba. Mwathani kũrĩ mena macira thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Ona kũrĩ angĩ Mwathani
mwathani manyariretwo nĩ andũ arĩa maikaranagia baba woi mwathani tũiguĩre tha Ngai tuonekere mwathani ihoya rĩa mũndũ waku mũthingu Jehova ĩtĩkĩra Ngai gũtũiguĩra mwathani gũtingĩaga mũndũ wĩhokete rĩtwa rĩaku Ngai ona gũtingĩaga mũndũ Jehova gwĩtigĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩra igũrũ rĩa ũrĩa mũtheru na mũthingu baba nĩ tondũ nĩ ũrĩa andũ aku wĩtigĩirie mũthamaki mwega mwathani nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho watũiguĩra mabatara maitũ no tũhingĩrie Ngai mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai awa mũthingu twĩna commissioning Ngai wa kĩrĩkanĩro wa atumia mwathani awa mũthingu nĩ retana maiguĩte thĩinĩ wa ũtungata waku baba na rĩu mũthamaki mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũraiga moko-inĩ maku Ngai nĩ tũrenda kuona magegania maku na ũhotani waku mũthamaki mwene hinya wothe awa mũthingu nĩ tũragwĩtana nĩgetha arĩa wĩtongoreirie Baba arĩa wetete wĩra-inĩ waku mwathani matuĩke a kũrutĩrwo wĩra na maingĩre wĩra-inĩ waku Ngai na matikaingĩre oro ũguo mũthamaki mwega Jehova mũthingu reke maingĩre mena rĩtana rĩu baba thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao baba matigoke Ngai nĩ ũndũ wa ũgemu wa gĩtambaya mwathani matigoke Ngai nĩ ũndũ wa nguo iria ciĩhumbagwo cia buruu mwathani matigoke nĩ ũndũ wa mbanji Ngai matigoke nĩ ũndũ wa igweta rĩa gũkũ thĩ baba ĩndĩ reke maingĩre magũtungatĩra mũthamaki we moyo baba nĩ tũramahoera rũgendo rwega Jehova Ngai na nĩgetha rĩtana rĩaku Ngai rĩrĩa mwemeteire Jehova matuĩke gũkinyũkia na gũtwarana nawe mwathani mũthamaki we thayũ mũthamaki mũthingu twagwĩtaga gatagatĩ-inĩ kao Jehova ona ithuĩ tweyohire itambaya tene ona tũkĩoya mĩhĩtia mwathani tene rĩngĩ tũtithiĩte kũringana na ũrĩa ũngĩenda baba ona ithuĩ baba nĩ tũrenda kũrikĩra wega-inĩ waku Ngai nĩ wega mwathani tũharũrũkĩre na njĩra ya mwanya tũikũrũkĩre Ngai na nĩgetha tũgũtungatĩre na njĩra ya mana ya ũthingu Ngai reke mwathani tũtikonagwo oro ũguo baba ĩndĩ reke roho waku ũtũtongoragie mwathani rĩrĩa tũgũgũtungatĩra mwathani reke tũtungatage na ngoro ĩmwe baba ĩyendeire Ngai witũ tũtongorie mũthamaki mwene hinya wothe no tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha Ngai na nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ ngwatanĩro tũiguĩre tha na nĩgetha tũtungate wĩra waku mwathani twĩ kĩndũ kĩmwe baba na watũteithia no tũhotithie Ngai na twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire Jehova ngumo na ũgociro gũcokera wa mũthingu Ngai thengio mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai bũrũri witũ ũrĩa ũthinĩkanĩte no we ũĩ Ngai we nĩwe watũheire bũrũri ũyũ mwathani na ũgĩtũiga kuo Ngai bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ waku Ngai nĩ tondũ nĩ watũnengerire guo Ngai awa mũthingu nĩ tũkũrĩrĩire na tũgagũkaĩra mwathani o rĩngĩ baba nĩ tũrahera wehia wa bũrũri ũyũ Ngai atongoria aitũ tũkahera mehia mao Jehova ithuĩ nĩwe tũkahera mehia maitũ Ngai mũthingu kũrĩa twagĩte ũgĩ ũtũhe ũgĩ mwathani kũrĩa atongoria aitũ magĩte ũgĩ ũmahe ũgĩ Jehova tũgũkaĩra mwathani twenyihĩtie harĩwe baba ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai tũcokerie wega waku bũrũri ũyũ Ngai mũthingu marĩa mekĩkĩte no we mwathani na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga thutha mwathani rĩ woi ndũkanareke tũtuĩke a gũthinĩkana baba ndũkanareke tũtuĩke a gũthirĩrĩkĩra baba mũthamaki witũ tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai kũrĩ ũguo baba nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ Ngai ĩno Ngai wa kĩrĩkanĩro watũheire maciaro ma nda citũ mwathani mũthingu twĩna ciana citũ iria itahetwo nĩ mũcukani baba igũrũ rĩa kwĩhananga thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao baba Ngai witũ aciari mena kĩrĩro baba mũthingu Ngai wa kĩrĩkanĩro na ciana ciĩna kĩrĩro Ngai no rĩrĩ mwathani we nĩ wonaga hitho-inĩ Jehova kũrĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro mbeũ nini yumĩte wega-inĩ waku Ngai kũrĩa matharetwo nĩ mũcukani baba kũhoya macokererie thĩinĩ wa wega waku Ngai nĩ matharetwo na ũndũ wa drugs mwathani no tondũ Ngai nĩ wĩkaga na nĩ ũhotaga Ngai nĩ tũĩ wĩna hinya wa kũhehenja Ngai aciari mena kĩrĩro mwathani no nĩ tondũ Ngai nĩ wonaga tũiguĩre tha Ngai witũ tũiguĩre tha baba
baba igoro ria ciana cito mwathani tuiguire tha Ngai ni tondu ciana na ciari ni matiganite baba ni maraga kuiguana mwathani maundu maria mekuo no rere tugakumenyithia ngoma owe ngoma nduri na haja thiini wa muturire wa ciana citu ngoma we ni twakwananga na twakwanangithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetia hinya wa Ngai thiini wa ciana citu baba twetia hinya waku mwathani thiini wa ciari Ngai twetia ngwataniro kuria gutari na ngwataniro mwathani ona meciiri etare na thayo mihe thayo baba kuria gutari na ngwataniro muthuri na mutimia cokia mwathani ni tondu we Ngai uturaga mwathani na tondu ni ututhikagiria na ni uiguaga Jehova ri itikira mwathani gutuiguira ni tondu ni utwendete Ngai mwathani ni twaguthaitha ma Ngai ni twaguthaitha matwenyihitie baba maundu maria me ngoro-ini citu meciria-ini maitu Ngai mawendo ma ngoro citu mwathani ukotuiguire no tuhingirie mwathani cũthĩrĩria ngoro o yomwe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai awa muthingu wendi wa ngoro yake uria wagirire kio kinyanire baba naguo wendi wa ngoro citu uria utagirire Ngai ndukanareke ugakinyanira methugunda na meciria moru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gatagata-ini gaitu angikorwo he mundu urathugunda uru ihinda riri baba ndukanareke ukinyanire mwathani ndukanareke ugakinyanira baba ni tondu wi muthingu ndukanareke ukagacira ni tondu wi Ngai wiguaga ndukanareke ukagirira Ngai uria ureciria kunuhore ungi mwathani ndukanareke Ngai uria ureciria gukirira uria ungi ndukanareke mwathani meciria make makinyanire baba ni tondu wi Ngai muthingu na ni wiguaga baba ni twanyihanyani ciaku ringi Ngai turathime no twike wega Ngai ni tondu uturaga muoyo gutire ungi Ngai tungihoka tiga ni uturaga muoyo Ngai gutire hange tunginyihiria tiga ni haku baba gutire kungi kwega tungithie tiga ni gwaku Ngai tuiguire tha baba tuiguire tha mwathani tuiguire tha baba tuiguire kigongona kiega kia matuire baba tukire Jehova ni tondu no ngitukira tukinyanire baba tukire Ngai ni tondu no ngitukinyaniria Ngai wega waku baba twaguthaitha matwenyihite tukimenya we Ngai wiguaga turathimire kanitha witu twike wega mwathani kuma kuria rugongo mwathani General Assembly mwathani Ngai wakirekana tugoka tuikurukite Ngai amuthingu tugakinya ma congregations maitu Ngai mwathani tuiguire tha no tuhotanire kuria turemereire mwathani tuiguire tha baba kuria twagete wega kuona wihokeku waku reke tuone Ngai mwathani turathime Ngai aria matutongoragia marathime baba tukiririkana atungatiria itu mwathani amuthingu aria makona wira murito wa kureithia ndungata ciaku Ngai mambararie no marathime baba wega waku reke wumaiganage oguo wiki Ngai mahotanagire bara-ini ciothe mwathani umekage wega na ukamurungiriria ni tondu wi Ngai munene aho muthingu tutingerianirwo baba atongoria matutongoragia kwi elders mwathani kwi deacons baba ari othe Ngai group leaders Ngai wa kirikaniro aho muthingu na members Ngai aria marutaga wira munene baba Ngai witu marathime Ngai rucini wa umuthi turathime tureithuothe Ngai mwathani twagwetana twakwenyihiria Ngai ni tondu wi Ngai muthingu baba witu ni utoe na maritwa maitu Ngai ukotwikire maundu mothe mari ungenda gutwikira Ngai ni tondu wi mwihokeku twerekereria moko-ini maku Ngai tugithie na mbere na service ya muthenya wa umuthi tutungatire no tuonekere muheani wa kiugo Ngai twamukometi moko-ini maku matheru o mundu wake wage Jehova ende roho waku mutheru akorwo thiini wake Ngai mwathani aruturure kiria Ngai wa kirikaniro okumutumana kio Jehova ni wega mwathani twerekereria hariwe tukimenya wi hamwe na ithui na twenyihie hariwe baba na tuherete na tukahenjeka ngoro citu itikira gututhikirira na gutuiguira mwathani na ni wega-ini waku na murugo Jesu mwathani witu twahoya ningi twagucokeria ngatho ithe witu we uri iguru ituriakuriria muro uthamaki waku uke ore wendete we ni wikagwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru twe muthirio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu tureithio tuhagirane matwihagia na ndugatwe magerio-ini no tuonoke tunokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen mwathani erogocwo ngetwo Milka Wanjiru wa Mathenge ngahonoka na ngenda Kristo ndi wa mucii wa Aragati mwathani amurathime mwathani agocwo kanitha mwathani agocwo no tuthiete wega thengio ni nginya hau tukinyite thengio ni praise and worship na muhoithia wa muthenya wa umuthi ihinda riri ni go invite
Sherede wa Karatina congregation oke atunyite ogeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joera iguoko tu ne tondu Ngai ni o tukinyitheirie haha. Jetagwo Wangui. Ngahonoka na ngenda Jesu rucini ruru rwega. Niwe muriithi wakwa wa mahinda mothe. Ngatua itua ria gutwarana nake ni tondu ni anjikite maundu mega na mautugi. Na kuoguo tondu Wangui ni arugama haha. Geithia mundu ucio muikaranitie nake umwire karibu Karatina PCA Church. Thank you very much. On behalf ya mutungatiri witu Reverend Wilson Maina, on behalf ya Eldario the tutungataga nao kanitha wa PCA Karatina, on behalf ya family etagwo Karatina Church, negwenda kuoya kanya gaka welcome our visiting elder. Elder the muigwe muiganeire. Arata itwothe muigwe muri haria mwagereirwo gukorwo muri tukirathimwo na tukigoca Ngai. Our chief guests ne atumia ari othe matuite itua ria gutungata mari gikundi-ini kia Women's Guild, muigwe muri haria muiganeire. Geography ya kanitha witu ihana tao o hau ikarete ni party ya Karatina. Kuoguo ungirora murango ria we on your right, depending on where you are sitting. Some are sitting on the left and another marona murango yo directly where I am on the right. Mwathie hau hari washrooms. On your left ni cia ladies, on your right ni cia gents. Na kuoguo ne ngumuria gathina kangi kothe mungikorwo mwinako no murie twina ushers aito no mumorie mamu direct. Mugiremwo ne kuria ushers kana kuma reach atumia a guild, mutumia wothe wina baji no aku direct na ni eguguteithia. Muigwe muiganeire mwithiini wa Mwathani. Karibuni sana. Thank you, Chair. Bwana asifiwe. Tugeithanie uguo rĩera-inĩ. Kanitha wa kũrĩa Juju, Bwana asifiwe. Haleluya, uko juu. Yes, karibuni nyote. Jetagwo Wilson Maina wa Mwihu na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa parish ya Karatina. Na kwoguo ũmũthĩ riu ni twatiga gukorwo local church, riu twi parish, na ni nguhoya elders othe a parish ya Karatina turugame. Elders PCA Karatina parish, we be upstanding. Handu-ini ha elders acio mjisikie mahali ambako mnastahili kuwa. Tupungie kanisa mkono. Mwathani. Thank you. We have all our elders from our 5 congregations. Na of course we may lack 1 or 2 for other reasons, no in spirit. Twi hamwe ithuothe. Niguhoya council, guild, parish guild council. Turugame ithuothe o haria turi. Parish guild council. Na ndirona kinya secretary wa council aikarete na treasurer maikarete raia-ini. How many seats do we have here? We have about 4 or 5 seats. 4. Shigana. 2. 3. Akone wamenya we member wa executive. Wambe okanyage na guko mbere. Secretary na treasurer ni inyuĩ muthire guikara. Haya council tupungie watu mkono hivyo. Acio ni watongoria. Aya. Ni turi na members aitu a Karatina Church. Karatina Church tusimame sote. Mundu thoma kanitha wa Karatina ni arugame. Kana ni wa Girudi kana ti wa Girudi.
acio nĩo host. Tutikĩmahũrĩre karoheni magĩikara thĩ. Aya, tuweze kuketi. Ragati Church, aiko nĩ wĩ wa Ragati. Acio nĩo members a Ragati, tuikare thĩ. Karoheni, Karura. That is our Karura Church. Makofi waketi. Siloamite. Andũ a Siloam nĩ wacio karoheni na kana. The Nazareth tio kana. The baby in the parish. Asante matongoretio nĩ Bwana Mukuria. Karoheni. Thank you very much. Nĩ tũrĩ na members aingĩ matucereire. Angĩkorwo wĩ member mũgeni, members who are new, ka wĩ wa gũkũ kana ndũrĩ wa gũkũ, rũgama harĩa ũrĩ. Angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ thĩinĩ wa parish na nĩ ũtũcereire, members wageni hata ni wengi kuliko wenyeji. Tuwapigie makofi mingi. Kanyamu kale andũ a Karati na mũheana mũtigi akĩhe ageni aya. Lakini wengi sana. Thank you, karibuni sana. Nĩ tũrĩ na elders matucereire, visiting elders. Kowe mũthuri wa kanitha ũcerete. Rĩu inyuĩ mũkwenda kũbaya ĩno inyuĩ. Rĩu nĩ mona ndaheana iti cianyu rĩu. Tũkũmeka atĩ aya. Maikare o kũu methuurĩire. Njugaga ĩno nĩ nyũmba ya baba, mũndũ arekwo ikare harĩa kwenda. Ithe tiguo? Tusalimiane hivi, visiting elders. Thank you. Tũrĩingĩ piũ, korwo tu manini nĩ ingĩamwĩra mũgeithanie. Elder Jane, we nĩwe mũrata wakwa ũkogeithania handũ ha. Ona we ũrĩ o Jane? Reke Jane. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtwa nĩ Jane Muthoni Kĩnyua. Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa, akahonokia, akahe thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Ndĩ wa Kĩamwangi Parish, Kĩamwangi Congregation, ndĩ mũrata na neighbor wa Karatina Parish, tondũ nĩguo nginya mũtungatĩri araugire rĩrĩa arokĩte arĩ moderator witũ wa Kirimara West ati we are good neighbors. Now I can attest to that. May God bless us as we continue with the service. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na njĩtagwo Jane Wanjikũ wa Mũkiri. Ngahonoka na ngenda Ngai nĩ tondũ nĩ amenyereire na akanjĩka wega. Niĩ nyumĩte o kũrĩa Kĩmahũrĩ Parish thĩinĩ wa Presbytery ya Kĩganjo, mũciĩ wa Mbĩrĩrĩ. Na njũkĩte nĩ tondũ wa my sister ũrekĩrwo gĩtambaya hau etagwo Lucy Wairimũ. Njũke na nĩgetha tũkorwo tũrĩ aingĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. God bless you. Amen. Thank you. Na Mbĩrĩrĩ gũkĩrĩ o kwega nĩ mwatigire gwĩka atĩ. Mũti ũrĩa mekaga atĩ hĩndĩ ya kĩrĩa. Twĩna spouses a atungatĩri, atumia a atungatĩri. Kai. Nyinyi nĩ mũgũka na haha mbere. Twambĩrĩrwo nĩ mũgeni. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Amen. Njĩtagwo Beth wa Theuri na Jesu nĩ mwathani na Theuri nĩ ũyũ. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩa gũka nĩguo tũtuĩke a gũkenera Ngai hamwe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa aharĩrĩirie kũrutĩra atumia na makĩria kũmateithia kũmenya mĩhĩtwa ĩrĩa mangĩhĩta na ũrĩa angĩmateithia kũmĩiga. Bwana asifiwe. Nyumĩte South Coast Parish kũrĩa mwena ũrĩa wa Pwani na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Tũrathimwo hamwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wanjikũ wa Maina wa Karatina Parish. Ngahonoka na ngenda Ngai tondũ wa kũhonokia na nĩngeneire Mwathani nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ tũke tũciriki hamwe na Women's Guild. I'm so happy to be together with you. I wish you all the best. Nginya arĩa marajoini Guild ona nĩ ndaingĩrire ndĩ o mũirĩtu na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũguo athite tũtirithanĩtie rũgendo hamwe
I'm also celebrating 15 years in the Women's Guild. May God bless you as we continue to serve the Lord. Thank you. Kumbe waingĩrĩte. Ndĩcira ingĩrĩte tene tondũ akĩmũkorire na gĩtambaya 15 kumbe waingĩrĩte o mwaka ũcio. Mwathani agocwo. Twĩna mũtungatĩri heire wĩra haha nĩ arĩtwĩra no hĩndĩ ya kinya. Bwana asifiwe. So karibuni sana, tutungate Ngai twĩ hamwe na Ngai ũrĩa ũrathimanaga nĩ egũtũrathima. Na wathiuri ndũnauga uma na sister yaku na mwana waku. Kana nĩ mũtungatĩri ũrĩa uga ũguo. Sawa, kendige kũingĩrĩra ndeto cia mĩciĩ ene. Sawa, God bless you. Karibuni. Aya, nderwo ndũgame hoere ciana. Watoto waje ili tuweze kuomba, na wenye hawawezi kuja waletwe. Namanage ni moa Magamera tajata otaya kewari nogumaga dakara manage make akoganya amatware gwake aria ega natheru aria anagura magadera tajata otaya kewarie nongomaga dakara manage make twana toto mwendete muguri neinyue mwe manage make magadera tajata otaya kewari turugame ithuothe nogumaga dakara manage make. Ngohoya kanitha ithuothe turugame nigetha tumbure uria twitikitie. Na watoto tuliagana last time, watoto wa Karatina, kwamba tutasema imani ya mitume kwa Kikuyu, na kuna mtu tulipea assignment. Kanitha nĩ mũraririkana kwĩ Eldada heire assignment ya gũthomithia ciana wĩtĩkio wa atũmwo na Gĩkũyũ. Rĩu ndikiũĩ kana egũkũ tũmũmakĩre. Kuna mtu anaweza amejifundisha? Haya, tugei hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wacĩrĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩa haica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithia arĩa memwe na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathorĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwame na moyo utagathira. Amen. Tuombe. Watoto tufunge macho tuweze kuomba. Let's close our eyes as we pray. Baba, katika jina la Yesu tunaombea hawa watoto wetu kwamba utaweza kuwabariki, uwabarikie wazazi wao, ubariki wale ambao wanawalea, ubariki familia zao, na ili kila siku wapate baraka zako katika kila jambo. Endelea kuwachunga kutokana na maovu yote ambayo yanapata watoto, waepushe na magonjwa, waepushe na ajali, waweke mbali na wale watu ambao wanafanya watoto mbaya,
na uwahifadhi katika neema yako, pia uwafiche kutokana na yule shetani muovu. Ngai mwega na mutugi nĩ tũkũhoera aciari a ciana ici na arĩa mamareraga atĩ ũmarathime na ũũgĩ. Ithuothe Ngai ũtũhe ũũgĩ mũingĩ nĩgetha twaragie ciugo iria ciagĩrĩire, ona tũgaikara mĩtũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha tũtuĩke examples njega gwĩ ciana citũ. Rathima mawĩra marĩa tũrutaga Ngai, na nĩgetha ciana ici itikanage kĩndũ ona kĩmwe kĩega. Tũhe thayũ mĩciĩ Mwathani nĩgetha tũhote kũmarera wega. Ngai witũ nĩ tũkũhoera arutani a ciana ici gũkũ kanitha-inĩ. Mwathani marathime no meke wega, ũmatuge no ũtugi wa matu-inĩ. Ona arutani arĩa mathomithagia ciana ici macukuru-inĩ, ona o Ngai maririkane ũmeke wega. Mwathani mwega na mũtugi, twahoera ciana iria irathoma ithome wega na ithome ikĩhĩtũkaga. Ici ciĩ haha mbere itũ, ingĩ citũ ciĩ thĩinĩ wa macukuru ma boarding, ona angĩ marĩ thĩinĩ wa colleges, na no ciana citũ marokinyĩrwo nĩ wega waku Ngai. Tũkĩona twana tũtũ tũgĩũka gũkũ nĩ tũkũririkana tũngĩ twarehire mbere yaku rĩrĩa marĩ anini, na rĩu nĩ matũrĩte gwaku, tũgakwĩra nĩ thengio nĩ kũhingia ciĩranĩro ciaku. Ona no kũrĩ angĩ twarehire na rĩu nĩ makararĩtie ũhoro waku, magathiaga na njĩra ingĩ. Maririkane Mwathani, ũmacokie njĩra-inĩ yaku ya ma. Kĩrathimo gĩaku kĩroke gĩa gwĩ ciana ici citũ ciothe, na nĩgetha itũũre kwendete. Twahoera tũkenge, ona tũkaririkana kũngĩkorwo kwĩ mwana o wothe ũkuĩtwo nda-inĩ ya nyina mũthenya wa ũmũthĩ, mũririkane ũmũgitĩre na ũmũrere wega kinya kuohoka gũgakinya na aciarwo wega. Ngai witũ, ririkana ciana cia ndigwa, ririkana ciana cia ngoriai, ririkana ciana iria irwarĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona ingĩ ciĩ mathibitarĩ. Ona Ngai tũgakũhoya Mwathani, ũririkane ciana iria ibatarĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Watoto wakienda, youth wakaribie. Youth, it's your moment. Youth wakuja waweze kuombewa. Dithiaga. Nagekeno arethĩinĩ wa roho, kĩraithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũgũrĩria na nagekeno arethĩinĩ wa roho, kĩraithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũgũrĩria na njĩra ya ma. Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho, ndahoyaga thĩinĩ wa roho, ngakenaga thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Mwathani arogocwo. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa andũ aya ethĩ, na ndĩretĩkia tũkĩmũhoera ona inyuĩ nĩ mũkwĩhoera. Bwana asifiwe. Nĩguo mũtigetagĩrĩra gũka kũhoerwo Sunday, mũriganĩrwo nĩ kwĩhoera inyuĩ ene. Rĩu mwĩna hinya mũkaririkanaga kwĩhoera makĩria, ona gũtũhoera ona ithuĩ, tondũ rĩu mwĩna hinya mũingĩ wa gũkorwo mũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ndĩrona no maroka, arĩa matakinyĩte no marũgame o harĩa marĩ na wĩtĩkio na mahawano ma gũkinya kũrĩo. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai, we ũtũũraga tene na tene, nĩ gũkorwo nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe mega. Mũndũ wamũmbire na mũhiano waku, na ũgĩcoka ũkĩmũhe ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro rĩrĩa orĩte nĩ ũndũ wa mehia ma Adam, ũkĩmũhe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Yesu Kristo, nĩguo agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũrania nawe tene na tene. Mbere itũ twĩna ciana citũ, mbere itũ twĩna arĩ ona ariũ arĩa tũciaranĩirwo nao,
mbere itu twina aria tungita tuguka na tucucu aya uhete hinya kahinda-inĩ gaka makorwo nĩo wĩthĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa 21st century nĩguo matuĩke arori a maũndũ maku Ngai. Twakũgatha nĩ tondũ nĩ ũmathurĩte marũgame thĩinĩ wa parish ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ no matũmĩre na njĩra nene ona makĩria kũrĩa makoragwo nĩ ũmathurĩte. Ndambararia moko makwa kũrĩ o ngĩmahoya Ngai atĩ ũtuĩke wa kwamũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa wĩkĩte mothe mũtũrĩre-inĩ wao, makĩria mũno rĩ kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo wa tene na tene. Ningĩ Ngai ngagũthaitha wĩtĩkĩre kũrora ngoro ciao ona meciria mao namo nĩguo wone merirĩria marĩa menamo na kũringana na kiugo gĩaku rĩ ũmahingĩrĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Kwĩnao me haha mena matanya ma gũthoma, kũrĩ amwe marathoma ona kũrĩ angĩ marĩkĩtie gũthoma maretha mawĩra, ona kũrĩ angĩ marĩkĩtie gũthoma na makona mawĩra. Othe Ngai rĩ twamaneana kũrĩ tũkĩkũhoya atĩrĩ tũra wĩ mũtongoria wao na gũtikae gũkagĩa oro na ũmwe waya ũgatuĩka wa kũra no makinyĩrie destiny ciao iria Ngai ciĩ moko-inĩ maku macio guoko kũu gwatha guoko gwaku kwĩ hinya nao rĩ makinya thĩinĩ wa destiny ciao rĩ matikae gũkariganĩrwo nĩwe Ngai. Amwe ao nĩ makinyĩte ihinda rĩa kũgĩa na family, arĩa angĩ no makuhĩrĩirie twamakometi kũrĩ we Ngai tondũ nĩwe wambagĩrĩria families na nĩwe ũcitũragia. Aya matigũtuĩka andũ a hũra ũmwe nĩ tondũ nĩ kũgĩte na mathĩna maingĩ mũno mohoro wa gayism ona lesbianism, no aya nĩ twarega ũhoro ũcio ũkorwo thĩinĩ wao Ngai. Twagũthaitha ũmateithie nao magĩe na mũrũgamo wa kũgĩa na mũthuri ona mũtumia ũrĩa maganĩrĩirwo na Ngai ũmarathime magĩe na family igũtũra na matuĩke a kũgĩa na njiarwa cia gũgwĩtigĩra Ngai. Ugĩte njiarwa citũ nĩ igatuĩka cia kũgĩa hinya igũrũ rĩa thĩ ona ituĩke cia kũmĩtoria. Aya twakĩhoya matuĩke a gũtoria thĩ ona njiarwa ciao rĩ nĩ igatoria thĩ maũndũ-inĩ mothe mao Ngai mahe o ũhotani na ũhoro wa wĩhia rĩ ũmateithie Ngai matũre mathiĩte na njĩra cia ũthingu. Nĩ gakorwo na ũritũ mũnene no nĩ tondũ wa tha ciaku rĩ they shall be more than conquerors according to your word thĩinĩ wa Jesu Kristo. Twakĩmatiga moko-inĩ macio maku matha twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũkorwo hamwe nao wega-inĩ wa Kristo Jesu o ũcio mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Mwathani agocwo ona yuthi magĩikaraga thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua tũkĩgatha Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩrio nĩ parish council. Tũcoke after parish council all the women's guild na rwĩmbo number 34 buku ĩrĩa itũ ya nyĩmbo. Guild council nĩ mũngiumĩrĩte. Go
gũtungata Ngai kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩ kwĩruta kũhũta na kũhũna, na nĩrute gũtonga na gũkĩara, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya. Menya wega atĩ nĩwe wathurirwo ta Jakubu mĩturi-inĩ ciothe, Ngai agĩgwĩta ume kũrĩa ituri-inĩ, agĩkwĩra we wĩ ndungata yakwa wega, wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩ kwĩruta kũhũta na kũhũna, na ndĩrute gũtonga na gũkĩara, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya. Ndũkamake nĩamu nĩngũgũteithia, ngũkũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo, nĩwĩrutage harĩ niĩ hĩndĩ ciothe, nĩguo Jehova mũnene ũte kuuga wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩ kwĩruta kũhũta na kũhũna, na ndĩrute gũtonga na gũkĩara, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya. Tũrũme wega na twĩrire o mũndũ atuĩke gĩkeno kĩa ũrĩa ũngĩ, tũrĩa Ngai arĩ we gĩkeno gitũ, nĩguo gatũhe ndũmĩrĩra ya ũhotani wega, wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩ kwĩruta kũhũta na kũhũna, na ndĩrute gũtonga na gũkĩara, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngiro ndiothe, na tondũ tũtingĩiganĩra haha mbere, anini moke marũgame tũinĩre o harĩa mũndũ arĩ. Ngiro ndiothe mũrũgame, mũngĩrĩ kũrũgama. Rwĩmbo namba 34 ici cia mbuku ĩno itũ. Niwetirwo na ũgĩtĩka, onayo mĩtwa ũkĩoya, ruta wĩra waku na kĩo, mũcara nĩũkona igũrũ, tuĩka cumbĩ ona ũtheri, kũu mũciĩ ona itũũra-inĩ, kũrĩa nyinyi ona arĩa akũrũ,
biashara na nina ngoro ya utugi yatungire tomo Ngai turana ngoro ya utugi tekashumbe ona honderi komose ona itoraine Poranyinyi ona yakoro Poresiane ona yagima Tamawe gaifukuri Ngai Wenga olodoro kasi Namunene seyonerio Yagoro yagana yotugi Tekashumbe ona oderi Komose ona itoraine Poranyinyi ona yakoro Poresiane ona yagima Thank you. Rekei tu appreciate Guild. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ Karatina Church Choir. Milimani, pengine milimani, utanituma niende, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno hili dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niendelee, nitasema niko hapa, nitume niendelee. Kwanza nitaanza hapa hapa kwa majirani zangu, kwani nuru hii lazima kwanza iangaze karibu, na ndipo hatua kwa hatua shime nitasonga mbele, kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako, kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako. Milimani, pengine milimani, utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niendelee, nitasema niko hapa, nitume niendelee. Milimani, pengine milimani, utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno hili dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niendelee. Yerusalemu, mimi ni kipofu
Thank you. Reka ituma appreciate wega. Still, church choir no mago to lead na mass choir. Church choir. Hamwe na praise team. Church tusimame, church tusimame. Church tusimame, tumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie na kuhurahe. Wambarario ngai wangai ciothe. Wambarario. Wambarario ngai wangai ciothe. Wambarario. Wambarario ngai wangai ciothe. Wambarario. Wambarario ngai wangai ciothe. Wambarario.
Bwana asifiwe. Let us clap for Jesus. Mũndũ wothe nĩ aina na igua wega. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngũ invite our elder Mr. Macharia nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo. Wathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Etagwo ũguo ndetwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngwenda kũnyiha mũno ngĩmũrehera maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na ta ũrĩa tũkĩnyitĩtwo ũgeni nĩ mũtungatĩri, ona niĩ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa mũkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na mwathani. Mũigue mũrĩ harĩa hamwagĩrĩire mahinda-inĩ ta maya. Ageni a mwena ũyũ moko igũrũ ũguo, asanti sana, God bless you. Ageni arĩa marĩ gũkũ moko igũrũ, asanti sana. Na tondũ ndamũrora inyuothe nĩ mũroneka mũrĩ a kwendeka, ona nĩ ndamwamũkĩra na wendo mũingĩ wa mwathani tũtungatĩrwo tũrĩ hamwe. Asanti sana. Mwĩhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Oho nĩ ngwenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao, o harĩa marĩ tũmendete na nĩ tũkũmanyita ũgeni na njĩra ya mwanya. Also an extension ya kũrĩ our visiting minister getha gĩtũrehera rĩrĩa mwathani akorwo etĩkĩrĩkĩte na tũgakena nĩ ũndũ wa ũguo. Asante sana, tũmũhũrĩre ũhĩo nake mtungatĩri witũ. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni group ĩrĩa ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Women's Guild, na mũrĩ agĩrĩru, mũrĩ athaka. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu na kwĩheana kwanyu. Ngai to appreciate Women's Guild. Naguo mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ session ya Karatina Parish. Kwoguo twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Manĩrĩra ma fellowship cia weekdays ihana ta ũũ. Wednesday Shalom District magathiĩ kwa George Mũrage kũrĩa Rahisi Building opposite Omega Gardens. Nao district ya Neema magathiĩ kwa Gladys Nyawĩra Joma Plot first floor house number 13 kwambĩrĩria thaa 11. Macedonia magathiĩ kwa Esther Kiama Jambo along Karatina Kĩrũgũya Road kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thursday naguo mũthenya wa Emmanuel District arĩa magathiĩ kwa Susan Kanana o kũu Jambo hakuhĩ na Dabe Hotel. Friday district ya Ebenezer macemanie kwa Jane Maina kũrĩa Jacob Dean wahĩtũka Oldoyo. Utugi nao magacemania kwa Mr. and Mrs. Francis Nyamu kana oĩkaine ta Nyafric aikara kũrĩa Jambo hakuhĩ na Oldoyo. Jerusalem mathiĩ kwa Ann Muriuki thutha wa Karatina Library. Jordan magathiĩ kwa Mr. and Mrs. Lawrence Karumba ũrĩa ũikaraga kũrĩa hakuhĩ thutha wa Karatina Church, Karatina Catholic Church on your way to Mathaithi. Peniel magakorwo Women's Guild Hall. Baraka magathiĩ gwa Paris Chepng'eno kũrĩa Mũthua. Shunem District nao magathiĩ gwa Charles Wambugu oĩkaine ta Njogu aikaraga opposite Marigiti. Tumaini mũcemanie AP Chapel thaa 11. Bethlehem magathiĩ kwa Purity Makena Sammy's Plot kũrĩa gĩa Kairũ o harĩa mũico-inĩ kwambĩrĩria thaa 11. Amanĩrĩra macio mangĩ nĩ ta ũũ: nĩ gũgakorwo na AA therapy session mũthenya wa Wednesday mweri 30 kwambĩrĩria thaa 11 Gĩtigia Quarter kũrĩa Youth Hall. O tũrĩa tũrakĩmenya ũmũthĩ nĩ mũthenya special harĩ the Women's Guild nĩ tondũ nĩrĩo marakĩingĩrio wĩra arĩa magũkorwo magĩcommissionwo as leadership ya kanitha. Tũkũmwendera ũhotani na tha cia Ngai mũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata ũcio. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. We appreciate you. Congratulations. Let us appreciate them please. Nĩ tũraririkania ũhoro wa fundraiser kana harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ mũthenya wa Sunday nĩgetha tũhote kũ-raise mbeca cia kũrĩkia gĩikaro kana nyũmba ya mũtungatĩri ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ gũthira, na nĩ tũreririkania ithuothe nĩ tũ-invite tũrĩ ta guests. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũkũmenyithia atĩ
service Sunday igakorwo ĩrĩ ĩmwe tu kwambĩrĩria thaa 3 o gũkũ kanitha-inĩ wa Karatina PCA. Invite a friends nigetha tũhote gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩa kũrĩkia wĩra ũcio ũrĩ mbere itũ. Tafadhali tumenye service no ĩmwe Sunday kwambĩrĩria thaa 3 o gũkũ Karatina PCA Church. Kwĩna Rite of Passage Seminar PCMF hamwe na Parish Minister mena gĩtĩo makĩmenyithia aciari othe arĩa marĩ na imwana cia grade 9 hamwe na imwana icio atĩ nĩ gũgakorwo na mentorship seminar ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Karatina PCA nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria annual Rite of Passage, na seminar ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ mũthenya wa Saturday no yũkĩte mweri 2 o gũkũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na charges no ciringi 300 tu. Mũciari oke na mwana wake kana ka brother or wherever, bora nĩ kamwana ka grade 9 nigetha kaharĩrĩrio thĩinĩ wa seminar ĩyo gũthiĩ Rite of Passage. Moderatorial visit nĩ tũramũririkania nĩ ĩgakorwo kuo August 23rd o gũkũ PCA Karatina kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Elders, deacons na group leaders mamenyere mũthenya ũcio nigetha tukahota gwĩkinyia o ta ũrĩa arĩguo mũtugo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moderatorial visit. Na tũramũririkania members atĩ arĩa othe mangĩkorwo na training na experience in counseling psychology, please meyandĩkithie na church secretary nigetha tũhote kũgĩa na engagement nao thĩinĩ wa sector kana department ĩyo ya counseling. Health board nĩ ĩramenyithia aciari othe arĩa makoragwo makĩ-benefit na Cerebral Palsy Clinic atĩ nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Saturday mweri 2 o gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa hall ya Guild nigetha ciana icio ihote kũ-receive ũtungata ũcio in that Cerebral Palsy Clinic. Hena rĩanĩrĩra riumĩte kana marũa maumĩte head office kwa PCA Sacco makamenyithia atĩ mĩaka mĩingĩ PCA Sacco ĩrakoretwo ĩgĩtungatĩra employees a kanitha peke yake, no rĩu nĩ mahingũrĩte mĩrango na maka-invite church members, parishes, church groups and any other institutions atĩ no mahote kwĩyandĩkithia na gũtuĩka members a PCA Sacco. Na mũndũ ũngĩkorwo kana gĩkundi kĩngĩkorwo kĩ-interested nĩ tũgwĩkĩra rĩanĩrĩra rĩrĩ harĩa notice board nigetha hote gũ-contact namba ĩyo ĩrĩ ho. Wedding bands, kwanĩrĩra ũhiki, nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithia atĩ Robinson Maina wa Shira na mũtumia wake Mercy Wangari Maina, andũ a mũciĩ wa PCA Nazareth Church location ya Mũthua gwa Chief Michael Ngatia nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wao kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 9 wa kanana mũthenya wa Jumamosi thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa PCA Nazareth Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita 3 makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio. Ũguo nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ Reverend Wilson Maina. Gĩrĩkia nĩ ngwenda kũmũmenyithia o ta ũrĩa njĩrĩga kũ-announce hĩndĩ ĩrĩa kanitha-inĩ kwacemanio ithuothe tũkoragwo tũrĩ andũ mendete Ngai ahonoku, no ti othe makoragwo marĩ eku atĩa akũũre. Ndarora ũcio ũngĩ mũũrie nĩ gũkũũrwo kana nĩ kũhonoka. Ndauga ũguo tondũ rĩrĩ nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia hau ũikarĩte, na tondũ ũmũthĩ kwĩna magongona ma gũkĩrutwo haha na andũ nĩ magũkorwo makiuma itĩ-inĩ, mũndũ amenyerere gĩbeti gĩake kana wallet yake kana kĩrĩa gĩkorwo igĩte hau, tondũ ndũramenya kana ũcio ũngĩ nĩ mũhonoku kana nĩ mũkũũre. Ũhoro ũcio nĩ mwega, mũmenyerere ũguo. Mr. Maina kuma CBR oka. Ngai wa moya mũrathime nĩgetha tũigue tũkĩarĩrio Mr. Maina, na ndĩngũmwendera mahinda mega ona wiki njega.
Mwathani agoshwo. Praise the Lord. He maritwa ni Maina Martin, Reverend Wilson Maina, and the other Reverend, na the Women's Guild, na the leadership of the church. Good afternoon. Good afternoon. Ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya gaka ga kwaria na inywe uhoro wa guthoma kirikaniro utakurugaruga from Genesis to Revelation. Uria waruta matangatho ni oria kana wi muhonoku kana wi mukure dio wacokia atia. I just want to tuthome kiugo kia Ngai thiine wa Mathayo 28. Jikaraga kundu gwitagwo Nairobi na family yakwa, na ndutaga na andu metagwo Word Feast Foundation. Na Word Feast Foundation tuthomithagia akristo mutugo wa gwithomera kirikaniro o muthenya gutari kurugaruga. Na muthingi wa course iyo itu itagwo CBR, Consistent Bible Reading, no tuone thiine wa Mathayo 28 verse number 18, verse number 19 to 20. Bwana Yesu asifiwe. Na kirekano gigaturikania atiriri ati ni undu ucio ici ciare ciugo cia muico cia Jesu, ciugo cia mundu cia muico akiuma thi ni ikoragwo no rito muno. Ciugo iria mundu agwetaga akiuma thi kana agikua ni ikoragwo no rito muno. Koguo ici ciare ciugo cia muico cia Jesu kuri kanitha, akiuga ati ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike ki. Bwana Yesu asifiwe. Matuike arutwo akwa. Andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa. Tena muno ri tutiugaga ati twathie kanitha, tugaga ati twathie githomo. Bwana Yesu asifiwe. Twathie ku ti kanitha ni githo. Andu aria mathiaga githomo makorwo mari arutwo. Riu kiuria ni riri, umuthi ukite kanitha uri murutwo kana ukite uri member? We murutwo? Arutwo othe moe textbook yao iguru ya Biblia aria mokire kurutwo nigana mokire na Bible? Bwana Yesu asifiwe. Ni igana mathomete kirikaniro giki kuma Genesis to Revelation makirikia giothe moko iguru? Let me see your hand. Ni uthomete kirikaniro giothe kuma Genesis to Revelation? Let me see your hand. 1. Ni wangapi hapa? Nataka kuona kwa mikono. 2. Kuna wengine hapa? Hakuna. Ni wawili tu. Tuwapigie makofi. Na 3 Reverend, tuwapigie makofi. Jesu atuheire wira omwe wa gutuma nduriri ciothe ituike arutwo. Murutwo ni kuigwa aiguaga mugambo wa murutani, na murutani uria witu ni murutani ugwetwo Jesu. Tuigwe mugambo wake na tuwathikire. No tutingeigwa mugambo wake angikorwo tutirathoma kiugo giake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanitha-ini ri hena maundu maingi muno mahanikaga, na we can get lost in the many activities that happen in the church. You can get lost in the titles. No ore title ine ya elder wage ku focus na uria Jesu augire ati tutuike murutwo. Koguo kosi ino ya CBR ituteithagia gutuika arutwo a Jesu, tugatuika arutwo a kiugo kia Ngai, tugatuika na mutugo ucio wa gwithomera kiugo kia Ngai from Genesis to Revelation. Ni ndagika no ndirathoma kiugo kia Ngai kuma Genesis nginya Revelation rita riakwa ria 16. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm on my 16th round. It is possible. Na nijue kura ingi manageria
kwambĩrĩria gũthoma makauga mwaka ũyũ no nginya ndĩkie gũthoma kĩrĩkanĩro, but rĩrĩa wageririe you failed successfully. Nĩ igana manageria makĩgwa successfully, nĩ wageririe gũkinya handũ you failed with distinction, you failed with flying colors. Ni wangapi walianguka with flying colors? Bwana Yesu asifiwe sana. So kama ulianguka with flying colors, tumekuja kusaidiana, kukusaidia ili upate hiyo nidhamu ya kujisomea neno na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So tutaanza hiyo class hapa na tutakuwa tukikutana mara moja kwa mwezi kwa miezi 8, na utahitimu kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, kwa sababu that is the great commission. Ucio niguo wĩra ũrĩa Jesu aheire kanitha wake. So wakati Reverend atawaalika kuwa wanafunzi, tafadhali ni wangapi who will respond? How many will respond to that call? Reverend, already we have a class. Asanteni sana. Tutapata more direction from the Reverend. Asante sana for that opportunity. God bless you. Thank you. Tumpigie makofi. And I know he's going to another class somewhere. Dorio ni mutungatiri ati uragire kumwira oke muthenya utari wa giruti niki nigetha age ihinda iraihu ni moderator wa kuria Pwanika ati riu no aranduikira moderator guku ndamwira ni tondu kumunyita is very hard because their class is going on all over. Elder Kuria, Moses Kuria, Elder Moses, nigukuonia Elder Moses. He is the guy. Mundu interested kujoin kirathi atigere tware yake haria he secretary kana one Elder Kuria kana nyone mwathani agocwo. Turio hau ni nguhoya office session office members turugame. Session office members geithania. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Catherine Wambugu na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Simon Gĩthĩnji Wahome, ndĩ mũhonoku, ngorwo ndĩ Peering Elder. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimie tu kwa hewa. Naitwa Elder Moses wa Kuria. Mimi ni treasurer wa parish. Santi Martin, that is Elder Kuria. Exchange numbers. Tumahurire rohe. Ndire koguo tondu riu ni twakinya hindi ya commissioning. Riu andu mekurania kae kiamurano gigia thaa cigana ni gia thaa ici na microphone yakwa njokerion nigetha mundu uria tuguteithania nake ageithanie uyu urahanda haha na si ni brother nguyu murona atia. Mwathani Jesu ni aheo goci. Hallelujah. Amen. Njĩtagwo mũrathimi wa gĩcimo. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kũrĩa Pwanika Presbytery, South Coast Parish. Na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ gũka Karatira. Na ngakora Karatina yothe rĩu kũrĩa Karura na mĩciĩ ĩngĩ yothe nĩ njarangĩte mĩciĩ ĩyo. Ona mĩciĩ yanyu nĩ njũkangĩte. Ona hero na ũnjĩrithio mũthĩ Karatina tũrĩa tungatĩri erĩ rĩu ndĩ second minister wa Karatina kana associate minister. So nĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ any other day. Gwitũ ti kũraihu no hakuhĩ wakĩra harĩa ha mũtumia ũcio augire korwo nĩ kũrĩa Kĩmahũrĩ. Elder ũcio haitũ nĩ hau mbere hetagwo Rũicũĩ. Na Kĩmahũrĩ no gwitũ, na Kabaru no gwitũ, no Rũicũĩ no gwakwa nĩ Naikuru, gwakwa mũciĩ. God bless you, God do you well. Asante mchungaji. Riu ni tukwenda kuruta igongona riria riturehete guku na for the interest of time nigo arumiriri aria maramurwo muthi marugame moke. Nani nĩnduĩte itua
rĩa kwaga gwĩthahia na irio cia mũthamaki wa Babyloni, tondũ ndĩ mũgeni ndĩ mwĩtũkĩri ngaiganĩro rĩrĩa gakinya. No tũthondeke raini ithatũ njega. Na niĩ ndĩ mũgendi ndĩ mwĩtũkĩri ngaiganĩra rĩrĩa gakinya igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũrarĩ na maanĩrĩra kana timamu ya presbytery ya kuga atĩ arĩ ithe witũ aya nĩ monetwo nĩ kĩama gĩa Succession ya parish ya Karatina, na kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekwamũrwo matuĩke athiritũ a Women's Guild. Mũtikahatĩkie andũ me hau he kanitha mũgima ũrathiĩ na mbere. Nayo council nĩ ngũhoya mũingĩre gũkũ parish council mu make sure arũmĩrĩri nĩ marũgamĩte wega. Tondũ ndĩmerire mabange raini ithatũ maga arimũ wao maga kũbanga chair na council, mũcoke mũrũgame thutha wao. Na nĩ ngwenda kwanĩrĩra rĩngĩ kana kwĩ mũndũ wĩna kĩgiria, na ũngĩkorwo na kĩgiria nĩ ũgũtũrutithia wĩra mũritũ tondũ no kinya session ĩcemanie. Rĩu akorwo ndũnacokia hĩndĩ ĩyo, ithuĩ ta session nĩ twamũkĩrire macokio na tuona gũtirĩ mũndũ wĩna gĩtũmi, kwoguo gĩtũmi gĩaku ũkĩige. Inyuĩ mwĩ haha, kwĩ mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa kũgiria oe mĩhĩtwa? Angĩkorwo wĩna kĩgiria wĩcembie kahora ũthiĩ wĩikare thĩ. Angĩkorwo wĩna ũndũ ũraigua ngoro-inĩ yaku nĩ ũragiria woe mwĩhĩtwa, wĩcembie kahora ũguo ũcoke o harĩa ũgũikarĩte, na tũtigũgũthekerera na tũtigũkũria kĩũria, no gũkũrĩithia tũgũkũrĩithia nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakorwo ho. Nĩ ũndũ ũcio ngũkwĩra atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, ũrĩa woheirwo mehia make namo nĩ maingĩ tondũ nĩ endete mũno, na ũrĩa woheirwo manyinyi nĩwe wendaga o hanini, tondũ wega wa Ngai ũrĩa aheaga andũ othe, arũme ona andũ anja, tondũ wagwĩtwo kũrĩa andũ anja metagwo, andũ anja nĩo atumia na airĩtu, tondũ wagwĩtwo kũrĩa atumia ona airĩtu metagwo nakuo matungatagĩre Mwathani mĩciĩ-inĩ yao, kanitha-inĩ ona bũrũri, hena mawĩra marĩa mangĩmũtungatĩra namo. Mamwe mamo nĩmo maya: kũmenyerera wega mĩciĩ yao, gũkenia andũ a nyũmba yao, kũhoya Ngai ona gũthiĩ kanitha-inĩ hamwe nao, kumanaga hamwe tondũ wa mahoya, kwĩruta ibuku rĩa Ngai nĩguo ũrugarĩ wa ngoro ũikarage ũkĩongererekaga, kũhunjagia ngumo njega ya Jesu Kristo na ciĩko ona mĩgambo matũũra-inĩ ona kanitha-inĩ ona kana ũrutani-inĩ wa ciana na andũ ethĩ. Ningĩ nĩ marutaga mawĩra ma gwĩka ciĩko o ciothe ingĩrehe riri na ũthaka thĩinĩ wa coci. Coci nĩ nyũmba ĩno ya kanitha. Ningĩ nĩ marutaga mawĩra ma gũteithia airĩtu na ũndũ wa kũmatara maũndũ-inĩ marĩa mangĩtũma magatuĩka atumia a bata mahinda-inĩ ma thutha. Atumia arĩa metĩtwo nĩ Ngai nĩ matuĩragia mawĩra marĩa mabatairio, nĩ matũũragia mawĩra marĩa mambĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Women's Guild rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ningĩ
nĩ mageragia kwĩgwatania na atumia a thĩ yothe nĩ ũndũ wa mahoya na ũheani wa mbia harĩ mabata ma andũ arĩa marĩ na mathĩna. Arata aitũ, andũ aya marũgamĩte haha mbere ya Ngai na mbere itũ nĩ warĩa mathurĩtwo nĩ ũiguano wa guild atĩ mehĩtithio matuĩke a guild, na thutha wa marĩtwa mao gũtwarwo Kirk session na magĩtĩkĩrwo, nĩ macokire gũtũmwo mĩciĩ yothe ya parish nĩgetha magweterwo kĩrĩndĩ, na tondũ marĩ na ngumo njega, rĩu nĩ tũkũmehĩtithia kuona atĩ onao nĩ mendete ũguo. Arata akwa, itanamũtua a Women's Guild, nĩ mbataire kwamba kũmũria ciũria iria ndue nĩ kanitha ũyũ, na inyuĩ mũnjokerie mwĩ mbere ya Ngai o mũndũ hake. Rĩu nĩ ngũria athuri a kanitha mandeithie kũrora mũndũ ũrĩa ũtaracokia, nake mũndũ ũngĩigua kĩũria nĩ kĩaritũha, ndũkaigue wĩna thĩna, ũgwĩcembio kahora, ũcokio harĩa ũgwĩkĩte atĩa, ũgũikarĩte, na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩu inyuĩ-rĩ, nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũkwenda gũtonya ngwatanĩro-inĩ ya atumia na airĩtu a Kristiano, mũtuĩke a memba a guild kũna na mũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ cianyu. Atĩ inyuĩ-rĩ, nĩ mũkuga na ma atĩ mũkwenda gũtungatagĩra Mwathani Jesũ Kristo wĩra-inĩ o wothe ũrĩa angĩmwĩtĩra nĩgetha mũmũrutĩre. Mũthikĩrĩrie haha. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũrĩtuaga atĩ ũhoro wa Ngai nĩguo wa mbere mĩtũrĩre-inĩ yanyu, nĩguo ũhoro wanyu ũkoragwo ũrĩ wa kerĩ. Njokere. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũrĩtuaga atĩ ũhoro wa Ngai nĩguo wa mbere mĩtũrĩre-inĩ yanyu, naguo ũhoro wanyu nĩguo wa kerĩ. Atĩ nĩ mũigua ũrĩa meyugĩra? Rĩu nĩ ngũhoya mchungaji oke nĩgetha ahoe hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe. Ngai, we nĩwe wĩthurĩire kanitha na ũgatuĩka wa kũũheherera Roho waku Mũtheru. Ningĩ we nĩwe wĩtaga andũ a gũtungata, ona ningĩ gũtongoragia rũũru rwaku. Tondũ ũcio nĩ twakũrehere andũ aya me haha mbere yaku na mbere ya kanitha waku, wĩtĩkĩre kũmamũkĩra. Twakũhoya atĩ ũmekĩre Roho waku Mũtheru ngoro-inĩ ciao, nĩguo amahotithagie kũruta wĩra ũrĩa mwega ũmeteire. Wĩtĩkĩre we Ngai Ithe witũ atĩ mĩthiĩre yao ona mĩtũrĩre yao ĩtuĩke o ĩrĩa yagĩrĩire andũ aku arĩa ehokeku a kanitha waku. Tũma maikarage marĩ atheru ngoro na magĩe na kĩyo gũtambia ũthamaki waku. Tũma matũre marĩ ehokeku o nginya gũkua, nĩgetha rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mwega agoka, onwo maheo taji ya ũnene ĩrĩa ĩtomaga. Twagũthaitha ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Kristo, o ũcio mũtwe wa kanitha na nĩwe Mwathani witũ. Tuge amen. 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 Nĩ ngũhoya elders marũgame, mchungaji ũkatũikare nawe haha ũnjikarie, tondũ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ ũndũ mũnene na wa goro, na mũthikĩrĩrie. Mũthiritũ wothe woete mĩhĩtwa arũgame, mũguild wothe wĩna mĩhĩtwa arũgame, kana woeire Pwani kana woeire Ruisui,
Mũndũ wothe wĩna mĩhĩtwa ya guild, o kũrĩa kwanyu umĩte, teithio kana ũrũgame, ndĩrakuona hau. Mũndũ wothe wĩna mwĩhĩtwa wa guild arũgame. Rĩu nĩ ndaubũra rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesu Kristo ũrĩa wĩ mũtwe wa kanitha atĩ inyuĩ nĩ mwatuĩka a Women's Guild. Amen. Tukĩhũrĩre Ngai rohe. Na harĩ ũndũ ndĩrenda kuga na mũnote, mwatuĩka a Women's Guild mũtarĩ itambaya. Nĩ mwanotice ũguo? Koguo ti gĩtambaya gĩtuaga mũndũ wake, nĩ mwĩhĩtwa ũcio woya na weneana kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ ngũhoya council mũke mũnengere indo ici, gũke council members maiganona. Nyita ici, rũgame nacio haha mbere, na kĩore rũgame mũndorete haha, angalieni huku. Nĩ ngũria amemba othe a kanitha marũgame nĩguo twamũre indo ici wĩra-inĩ wacio. Rũgame ithuothe. Itambaya ici itharĩrĩirio nĩ tondũ wa athiritũ a Women's Guild. Nĩ ndaciamũrania na itambaya iria ingĩ ciothe ihũthagĩrwo nĩ tondũ wa ũthaka ona ũgemu, na ici ituĩke rũri rwa kũririkania endwa aya ũmũthĩ mamũrwo gũtuĩka a member a Women's Guild mĩhĩtwa ĩrĩa moya, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Tuge ameni. Nacio baji ici cithondeketwo nĩguo ituĩke rũri atĩ amemba arĩa makinyũkĩtie makinya na magatuĩka commissioned nĩ marĩciĩkĩraga. Twaciamũrania na baji iria ingĩ ciothe ciĩkĩragwo cia ũgemu wa mĩthemba oro yothe, na nĩguo baji ici mekĩra igagĩtuĩkaga rũri rwa kũmaririkania mĩhĩtwa arĩa mehĩtire ona kwĩruta kũrĩa merutĩte wĩra-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe ona rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nacio kandi ici ikũheo amemba aya erũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Women's Guild. Twaciamũrania na kandi iria ingĩ ciothe, ĩno ĩtuĩke kĩririkano gĩa kũmaririkanagia atĩ nĩ moire mĩhĩtwa nao magĩtũre makwĩhokete we wiki Ngai ona magũtungatagĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe ona rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Mũcicokie harĩa itambaya rĩu andũ moe, na nĩ ngwenda kuoya gĩtambaya kĩmwe njĩte elders a Karatina Parish ũkai haha. Andũ no mambe maikare, tiga thiritũ megũtigwo marũgamĩte, andũ acio angĩ no maikare thĩ. Elders a guild a Karatina Parish. Elder Alice ũka haha mbere. Mwambe muohe Elder gĩtambaya. Council no mũheagwo itambaya mwĩharĩrie kuoha. Ona arĩa angĩ no moke mateithanie, mũndũ wĩna baji, mũndũ ũkinyĩtie gĩkĩro kĩa baji no oke ateithanie hamwe. Geterera njeregereire na mũndũ spouse wake gũkũ onake no oke nĩgetha akorwo arĩ part of the team. No mwambe mwetere tũrĩkie haha. Kĩonere nĩgũthekia ũtheketie, ruo rwako karũtũwĩira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe
niwe tukinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ niwe tukinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ ngeterera njeregereire njiguaga mũgambo tuthiĩ na mbere na kuohana mũndũ akorwo na baji akorwo na baji athuri ao akorwo meho nao moke tuthiĩ na mbere na kuina na mũndũ ũngĩenda kũrũgama athirito no inyuĩ mwĩna watho wa kũrũgama lakini tunaweza simama sote tuendelee na worship ama praise. ngeterera njeregereire njiguaga mũgambo waku mwana wakwa no ndĩroka kĩonere nĩgũthekia ũtheketie rũa rwako karũtua wĩira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua nĩwe Ngai nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza mũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwambarĩtie rũhĩa rwako upande huu nahitaji vitambaa upande huu mũndũ nyitĩte itambaya igĩrĩ arehe kĩone rĩu nĩwambarĩtie rũhĩa rwako ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona toriganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩ mũriri nĩwe Ngai nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ na gũtikagio rĩkanarĩ mũrata wa hakuhĩ tawe mũrĩithi mwega gũtirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtakĩgirĩrĩka alĩria kanua gakwa gekumbũra kauga we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtuga nĩwe Ngai nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza mũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ mahoya no gacokia tie maitho ritwanarĩra amũkĩra
a minute. Council itabaya nä inyuä må rohana ti family members, and I need a headscarf here. Nä twakwä hokera rå cio rwitå ngatho ici ndacitå ma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cama nene ũningĩire ũratũra kuuma njoo. Hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu gaku we imani mũkĩra icio kuuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ici na niĩ nene ciana ngoro rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya rũrĩa wakĩheire mwana nyitĩte guoko bamĩrĩ mũkĩra icio kuuma nini-inĩ wakwa wĩkuonete wĩ mwega Jesũ. Tosha, family members tuketi. Family members tuketi. Family members tuketi. We are asking family members to sit down. We want to proceed on with the service. Family members, let's have our seats. Photos baadaye, photos baadaye. Family members, can we now stop and sit? Can we now stop and sit? Stop and sit. Wengai morio na roho motheru moigwi dhania tohe uigu karade. Kamera zote watu wakae chini. Twendane goroshi tuitwike imwe athirito imagwatane twendo itwitwike agokugocithia andũ aitũ makumenye Ngai wa mawe moyo. Thank you. Aya, andũ arĩa mũrĩ gũkũ igũrũ, please. Tutige kulin na ishisho icio. Tuache kulin na hizo vioo tafadhali. Rwĩmbo rwa mbere utige kuinwo. Can we pause? Can we sit? Murenda njuge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũikare thĩ wakarĩithi karathĩ. Mũndũ wothe wohwo gĩtambaya ũmũthĩ oke haha mbere.
Mundu wothe woho gitambaya muthenya wa umuthi angiri haha turenda kuhoya. Niguhoya muturie maru haria muri. Atumia athiritu othe makorwo marugamite na members ningumuhoya na inyiru murugame turugame ithuothe kanitha. Ngai mwene thayo uria wacokereirie murithi uria munene wa mburi owe mwathani witu Jesu akimuruta kuri aria aku ni undu wa thakame ya kirikaniro kiria gitathiraga ri arotuma mutuike agiriru kuna undu-ini o wothe mwega nigetha mwikage o uria endaga na aroeka thiini wanyu na undu wa Jesu Kristo maundu maria onaga mari ma kumukenia nake arogocwo tene ona tene tuge amen. Tuikare thĩ kanitha. Aya rugamai. Ngwendaga maturie maru ndagĩka ithano nĩ ũndũ wa kũmera moke haha makarega. Congratulations. Hey. Finally. Was it worth it? Mutikigeithanio na inyuĩ enyewe mwĩrane congratulations. Rĩu ona ndiramũmenya. Asanti. Asanti. Msiende, mrudi pale nyuma, murugame thutha hau. Mutigathiĩ kũndũ. Mũgũikara hau. Mũndũ wothe ũĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩrathometwo nĩ ũndũ wa kũheo baji. Na mwambe mũrogote maratathi maya. Na mũndũ wate ngacibũ yake amĩoe. Nĩciarĩ ndĩmũrarogotirie maratathi inyuĩ. Andũ arĩa moĩ atĩ nĩ ũrathometwo, in the interest of time we won't repeat your names. Mũndũ ũrohwo baji, ndecia nĩ inyuĩ mwĩna mahũa ma white. Mũke. Ndalicuka haha igũrũ. Elder Jane Mukuria. Haha. Haya. Can you just step up and make 2 lines? Step up and make 2 lines. Esther Niki. Yogo kenoro leo. Make 2 lines or 3. Nĩngwenda kũmũririkania mĩhĩtwa ĩrĩa mwehĩtire hĩndĩ ĩrĩa mwamurirwo mũgĩtuĩka Women's Guild, na no nyende mũcokere mĩhĩtwa yanyu kũmĩkĩra hinya. Sawa sawa. Koguo nĩngũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũkuga na atĩ nĩ mũkwenda gũthiĩ na mbere gũtuĩka a ngwatanĩro ĩno ya atumia na airĩtu a Kristiano, mũthiĩ na mbere na gũtuĩka a member a Women's Guild kuna na mũtirĩgĩaga na ũcuke. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũrũmia mwĩhĩtwa ũrĩa mwehĩtire, mũkiuga na ma atĩ nĩ mũkwenda gũtungatagĩra Mwathani Jesu Kristo wĩra-inĩ o wothe ũrĩa angĩmwĩtĩra mũmũrũmĩrĩire. Inyuĩ-rĩ, nĩ mwehĩtire na mũkiuga, na nĩ ngũmũria kana no mũkwenda gwĩkĩra mwĩhĩtwa ũyũ hinya atĩ nĩ mũrĩtuaga atĩ ũhoro wa Ngai nĩguo wa mbere mũtũrĩre-inĩ wanyu, na naguo ũhoro wanyu ũtuĩkage wa kerĩ. Thank you. Nĩ ngũhoya arĩa council na mũndũ ũngĩ wothe wĩ baji, ndigwĩtĩkĩria family members nĩ ũndũ wa chaos iria ciagĩa hau. We will say hi after. So council members, ũkai muoye baji ici nigetha mũmekĩre, na nĩ ngwamba kũria elders a Karatina Parish
I need 2 badges, Mchungaji Moere. Baji igĩrĩ ya Elder Alice na ya Elder Jane. Na shishi moe mumekire kahora rĩu no twĩrwo ũrĩa praise team mekugaga. Just slowly, pasipo kelele. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogocira gũcokerera Ngai wĩ. Nĩ ũnjĩkĩte bata rĩakwa Ngai ngumo nogocira gũcokerera. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũya nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu wĩ ngumo nogocira gũcokerera Ngai wĩ nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogocira gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na niĩ ũkĩndeithia nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu wĩ ngumo nogocira gũcokerera nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogocira gũcokerera. Thank you. Kanso mwambire kuhorwo bisha mutarĩkĩtie kuhandwo baji. Kuna watu huko hawajafungwa badge. Council members, badge. Tukwenda kuhoya. Elders ikaraithe. Please. Humble request. Twakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mwokozi witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya baji yothe ibatie gukorwo mwena wa left. Council baji yothe ibatie gukorwo mwena wa left. Kuri mekiritwo right. Tiga kwiruta nyina Mwangi. Can I have the parish council here with me? Bajire ithondekwo. Council, can you please check the badges? Let's not get excited about the photos. Council members, let's correct. Make sure if your badge is on the right, lift up your hand. If your badge is on the right, lift up your hand. All badges are supposed to be on the left. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime. Aya, kanisa tusimame sote. Council mushoke thutha. Council members shokai thutha. Kanitha tũrũgame ithuothe.
Kwĩ mũndũ ũkũbatiĩ gũkorwo agĩkĩrwo badge na ndanekĩrwo? Council members, kazi yenu hiyo. Nĩ ngũhoya tũcoke thutha hanini. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ andũ erĩ maracokio gĩtambaya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrehoka mena itambaya ciao. Nĩ ngũhoya moke haha mbere. Tunaweza keti wengine wote except mũndũ wĩna mwĩhĩtwa wa guild. No ũngĩkorwo magũrũ nĩ maratura no wĩikare thĩ. No mũndũ wĩna hinya na mwĩhĩtwa wa guild arũgame. Twĩna athiritũ erĩ maracokio gĩtambaya mũthenya wa ũmũthĩ. Itambaya icio nengerwo. Nengerwo itambaya icio cierĩ. Nĩ ngwĩta ndenda itambaya igĩrĩ haha. Njoke njĩte council yũke haha ĩthondeke gĩcigĩ. I need another headscarf. PCA Karatina Parish Guild Committee, I need a headscarf. I need a headscarf. Ndenda mũthondeke sako na inyuĩ mũingĩre hau thĩinĩ. Council mũthondeke sako. Ukai haha. Thiũrũrũkĩre aikinya haha mbere yakwa. Ndenda gĩtambaya kĩngĩ kĩmwe. I need one headscarf. Itambaya ici ciarĩ nyamũre na citũraga cigĩtwo nĩ session. Nĩkĩo ndĩrenda nengerwo itambaya icio. No music for now. Tutulie kabisa, etagwo pin drop. Nĩtũkũ requestĩtwo andũ arĩa tũrĩ igũrũ atĩ icicio ici ciĩ gũkũ no ciunĩke anytime, koguo tu avoid gũkomera ciume ĩyo nĩguo registrar kũnjĩrĩte. Rekei tũhoe. Ngai wa tha nyingĩ, twoka mbere yaku twĩna ngatho tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wendaga ore. Arĩa ithe witũ aya erĩ nĩ moire mĩhĩtwa ya Women's Guild na magĩcoka makĩrehe itambaya ici nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. No nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩ wonete arĩ wega kũmacokia thĩinĩ wa ngwatanĩro. Na nĩgetha ta ũrĩa tũinaga atĩ tũhe ngwatanĩro na nĩgetha twarĩkia wĩra witũ tũgathiĩ mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ũmarehete nĩgetha ũtũthagathage hamwe na tũgakwĩra nĩ thengio. Ngĩcoka kũneana itambaya ici nĩgetha meyohe ta ũrĩa monirio. Twahoya Ngai atĩ kwĩyoha kwao kũihũrwo nĩ Roho waku Mũtheru. Atĩ nĩ megũtoria na nĩ megũtoria na gũtirĩ hĩndĩ itambaya ici igacoka rĩngĩ. Tiga rĩrĩa Mwathani cikaneanwo na irehwo mbere yaku marĩkia wĩra wa gũkũ thĩ. Twakĩhoya kĩrathimo gĩaku kũrĩ o. Mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtĩte Mwathani maririkanie ũrĩa maugĩte. Na ithuĩ ta kanitha, ta council, ta session tũteithie kũmarĩithia na kũmahe ũrugarĩ wa ũhonokio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakunyotera o ta thwariga ya werũ ũrĩa yanagĩria ithima. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakunyotera o ta thwariga ya werũ ũrĩa yanagĩria ithima.
wenewe maema moyo unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura ukihunie ngoro yakwa wenewe maema moyo unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura ukihunie ngoro yakwa wenda gucemania nawe nyinage tarwa jakubu nyinage tiniguonete ngore kimenye gukene wenewe maema moyo unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura ukihunie ngoro yakwa wenewe maema moyo unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura ukihunie ngoro yakwa Nitugu gukugosha we Jesu Jesu gaturumeka Ngai Jesu thakame yaku itheragia mehia ndakugosha Jesu mwathani. Kanso turudi nyuma gitumi Yane mogoshe Jesu nikudu tamo todoine wame tangiaho tine kweruta niye kanadu tone murata wale wakwane ukugosha we Jesu Council members turumeka Ngai Jesu thakame yaku itheragia mehia ndakugosha Jesu andu othe marugame. Na riu kirathimo kia Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru kiroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo. Mwathani amurathime na muturie kiugo-ini giake. Mihitwa yo muoya na mwekira hinya muthenya wa umuthi. Kirathimo kia Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru kiroteithia kumiiga. The name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Niguhoya andu aria moho gitambaya aiki matigwo. Everybody else can sit. Ndenda andu aria moho gitambaya muthenya wa umuthi. We please tutige igeithi. Masaa imesonga, tafadhali tuokoe wakati. I'm begging you in the name of God, geithi ne ithire. Geithi ithire. Our time is far much spent. We need to care for everybody else. Ithetigwa. Ndenda kumuhe ka homework kani. No ni homework nene. Ira ithe gutureranire na inywe. Thimwe kio gutureranire. Tureranire mugioka umuthi mujukire nake. Na Timothy thimu ndehere. Ndenda muthie mundehere mundu uria urenda arumirire haria urarumagirira. Mundehere haha. Oh, twakinegena muratuite ni itheru. I was serious. Bring me a Timothy. Ndeherai mundu uria ukwenda ambie kurumirira. Okay, haha oro riu ndeherai. Ngai
Inyu muraikarire oguo murahura nguo bathi murariganirwo ati nituraugite turehe Timothy. I want a Timothy. It doesn't necessarily need to be a person from this parish. Hey, maybe your sister kuma kundu kungi ne guku no agikorwo ni akiri agiathi. Bring me the Timothys, please. Na matigae ko mari arume. Oh, muthuri uri atikureho ekurehagwo. Oh. Bring me a Timothy. Rugame thutha wake. Akorwo mbere we okorwo thutha. Mashaurenda kuohwo gitambaya. Please. Haya. Riu inyue mutana kihingia homework. Mwalimu aheana kinya mucemanio ucio ungi wa mweri. Nditiguo? Muthie mwikire homework mucie mukandehera assignment. Na inyue mwacokia wira wanyu umuthi ni twawamukira na ngatho. Na ningwita mutungatiri ahoe. No tugiuka mahoya mau mange ma mweri ningenda kuona homework yaku. Kwi mundu wi haha na ni araigua ritana ria ku join Women's Guild ari murumiriri. Wi haha na ni araigua Ngai agikwira ihinda riaku ria kurumirira ni ikinyu. Please come ndio tuweze kuombea. Thank you. To God be the glory. Kai. Kai. Kai, kujeni. Ukai haha mbere, kujeni hapa mbele. Mundu uri ukwenda kurumirira cancel maitho, muhingure meri, mumuriki oguo. Maritwa maya nitukumoya by evening umuthi. Mundu uraigua akienda kurumirira Women's Guild, please come. Ukai haha mbere harini. Kujeni ili mchungaji aweze kuwaombea mnapoanza safari. Please come. Come as we begin the journey together. Uko ni mweko inatenzi netogeina nasikia kuitwa Ningui wa mugabo wamo somwathani. Nimesongea mtini pako unisafi kwa damu yakwa gikwa kwako. Basi tutaomba na nyinyi, na tukishaomba wale ambao wamewaleta na wale ambao labda unapata mtu hapa, si utampatia kitambaa ya kufuata, si ndio? Sasa ili usikuwe na vitambaa viwili, lekei tuhoe. Ngai we uturaga tene ona tene. Cuthiriria natha wone uria endwa aya ari aithe witu maguciriirio ni uhoro wa kwenda utungata niguo matuike a kuruta wira uyu utwiteire wira wa Women's Guild. Ndamaneana moko-ini maku ngihoya ati Ngai ni ukumateithia niguo mahote kurumirira makinyukia makinya mothe ma mathomo, mathome mbuku ya mbere na ya keri, ona ningi makorwo makithagathaga gukoya mihitwa niguo matonye thiini wa gikundi giki gia atumia marutage wira uria Ngai wamuragira atumia marute. Kimahe ngoro ya wendo, meciria mao ona mo matuike makwiruta ona gwenda makiria wira uyu, ona ningi mire yao ri ndikanorwo ni hinya, mehererie ndwari na mirimu iria ingihingica andu ona kana maundu mange maria mangituma macoke thutha. No kimahe ugima wa mwiri, no mahe uhoro ucio wa gweterera na materere o ta uria arangari metagĩrĩra gũkĩra rũcinĩ nginya mũthenya ũrĩa magekĩrwo baji
marĩkĩtie wĩra wao wothe nĩguo moe mĩhĩtwa ĩyo marutage wĩra me full commission members atumia. Wega-inĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya twĩtĩkĩtie. Amen. Amen. Nĩ ũkũheana gĩtambaya gĩaku? Vitambaa. Manengere wega mũroranĩte. Manengere wega maroranĩte nĩguo. Ũkawae waneana gĩtambaya. Wega. Nĩguo mũtigake manengere oro ũguo tarĩ irigũ rĩa thoko-inĩ. Makĩmenya rĩu nĩ mambia. Na mchungaji angĩkorwo ndũrenda na ndũrĩ serious ndũkohe gĩtambaya kĩu. If you're not serious usifunge. Rĩu nĩ mwaruta Njeri gakobia gake. Mũrĩ ahoti. Mwageria. Njeri. Kinya gakobia nĩ kauma. Mũrĩ ageria andũ aya. Mũrũmĩrĩri ũmwe. Hena andũ matarĩ na itambaya haha cia arũmĩrĩri. Na nĩ ndamũhe homework. No kwenda kuanza homework yake ũmũthĩ nĩgetha Sade ndakanatinde agĩtinda agĩetha. Karatina. Nona ũrĩa moka ihenya. No ũngĩ ũtanona. Morini. Congratulations. You look very beautiful in those white kitambas. Maitu. Nikia hau. Ngai wa moyo wa mũrathime na mwĩke wega. Please, gĩtambaya gĩaku mũndũ ũrĩa wanengera make sure rĩtwa rĩake nĩ wanengera Margaret. Margaret wĩ ha? Rĩtwa rĩake rĩnengeranwo harĩa. Angĩkorwo ti wa parish ĩno, angĩkorwo ti wa parish ĩno, nengerana rĩtwa rĩake na parish yake. I will personally follow up. Sawa sawa? Karaithe. Mwathani agocwo. Gwĩ kĩndũ kĩmwe tutanamanengera nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mahana. Kaĩ gwathia atĩa ningĩ? Tusikize tafadhali. Kuna kitu kimoja ambacho hatujawapea wale ambao wamepata gitambaya and badge. Kuna certificates, they are here for book 1 and book 2. Your certificates are here. We have the constitution. Make sure you get your constitution. We have the hymn book. Make sure you get your hymn book. Na kadi zitawafikia zikikamilika. So may the Lord bless you. Tuthomerwo mathomo maitu. Mwathani agocwo kanitha. Rekei tuhurire Jesu ruhi ni undu wa activity iyo. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ ũndũ ũmwe ũrĩa gũtũrehete nyũmba ĩno ya Ngai nĩ twarĩkia kũũhingia. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ mathomo-inĩ maitũ merĩ. Ithomo rĩa mbere rĩrauma mbuku ya 1 Kings 17:7-16 by Jane Kerera. Ya kerĩ nĩ 2 Timothy wa mbere chapter 1 from verse 1 to 8. Susan Kimaru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Otũguo twerwo tũrathoma thĩinĩ wa thamaki wa mbere 17 kumia 7 nginya 16. Athamaki wa mbere kumia 17 gĩcigo gĩa 17 kumia 7 nginya 16. Mũthomi nĩ Jane Kerera, ngahonoka na ngenda Kristo. Aiko nĩ muonete no tũthiĩ hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ ati matuko ma thiathia karũĩ kau gagĩkĩhwa nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri ũcio. Ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩũrwo atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Sarefathu
itora rĩa Zidoni ũgatũre kuo. Na atĩrĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa wakuo akũheage irio. Tondũ ũcio agĩũkĩra agĩthiĩ Sarefathu, na akinya mũrango-inĩ wa kĩhingo gĩa itũũra akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ. Akĩmwĩta, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehera tũĩ na kaihũri nyue. Na rĩrĩa athiaga gũtũgĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie na kenyũ ka mũgate. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, ndirĩ na kamũgate tiga o kamotu ka rũhĩ rũmwe ke ndigithũ-inĩ, ona tũguta tũnini twĩ cuba-inĩ. Na atĩrĩrĩ, rĩu ndirongania tũkũ nĩguo thiĩ ngagathondeke ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa naniĩ, ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona mũrũ wakwa nĩguo tũkarĩe tũcoke tũkue. Nake Elija agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, thiĩ wĩke o ta ũguo woiga, no rĩrĩ, amba ũthondeke kamũgate kanini kaguo na ũndehere. Na thutha wa ũguo wĩthondekere we mwene mwĩna mũrũguo. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka, ona kana cuba ũcio wa maguta ũninũke, tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akoiria mbura gũkũ thĩ. Nake agĩthiĩ agĩka o ta ũguo Elija oigĩte gwĩkwo. Nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau matukũ maingĩ. Nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira mũtu ona kana cuba gũthira maguta, o ta ũrĩa uge wa Jehova warĩ ũrĩa arĩirie na kanua ka Elija. Na gũgĩgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Mwathani arathime ithomo rĩake itheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Bwana asifiwe. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Timotheo rĩa kerĩ mũrango wa 1 kuma 1 nginya 8. 2 Timothy chapter 1 verse 1 to 8. Namba cia magũrũ-inĩ 1353 ngũthoma. Niĩ Paulo mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete kũringana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa eranĩire kĩa muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ niĩ ndakwandĩkĩra marũa maya we Timothy, mwana wakwa ũrĩa nyendete mũno. Ũrogĩa na wega na kũiguĩrwo tha ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona Kristo Jesu mwathani witũ. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho o we ũrĩa ndungatagĩra ndĩna thamiri itarĩ na mĩcuko, o ta ũrĩa maithe maitũ nao mamũtungatagĩra, ngĩkũririkanaga mahoya-inĩ makwa itegũtigithĩria, ngagĩtũũra ũtukũ na mũthenya ndĩriragĩria tuonane nawe, ngĩririkanaga maithori maku nĩgetha gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre. Nĩ kũririkanio ndirikanĩtio ũrĩa ũikaire wĩtĩkĩtie ũtarĩ na ũhinga, o ta ũrĩa ũcũguo Loisi aambire gwĩtĩkia, ona nyũkwa Eunice, ona ngamenya wega atĩ ũguo o nawe ũikaraga wĩtĩkĩtie. Tondũ ũcio nĩ ngũkũririkania atĩ ũhuhagĩrĩrie kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai
kiumanĩte na wega wake, o kĩu wagĩire nakĩo, na ũndũ wa ũrĩa ndakũigĩrĩire moko. Amu rĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũũgĩ wa ngoro. 8 na ya kũrĩkia. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ndũkanaconoke ũkiumbũra ũhoro wa Mwathani witũ, kana ũconoke nĩ ũndũ wakwa niĩ njohetwo nĩ ũndũ wake. No rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũnyariiranĩrio na niĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, kũringana na ũrĩa ũheagwo hinya nĩ Ngai. Mwathani arorathima mathoma macio, rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Thengiũ mũno athomi aitũ nĩ mwatũthomera wega. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrũgama na igũrũ nĩ ũndũ wa gũthagathaga ngoro citũ, kũigua kiugo kĩa Ngai na kũhumbũria mbuku citũ cia nyĩmbo iria njerũ 37 na iria ngũrũ 28. New 37, old 28. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ kwenda ũkwate guoko gwakwa. Kenete muno ukwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene ngatonya bũrũri mwega mũno matũũre nawe tene na tene. Ihoya ritũ Ngai nĩ atĩ ũtũteithie, ũtũnyitĩte na guoko gwaku, makĩria mũno rĩrĩa tũgũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩti tũhote gũtũrĩkania tũtongoretio nĩ kiugo gĩaku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ tũgũthoma ũmũthĩ gĩtuĩke irio citũ rwĩga rwa gũtũhũnia, gũtwĩkĩra hinya, ona gũtũhe mwerekera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wega-inĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njugire njĩtagwo mũrathimi na ngwenda o gwĩka o ũndũ mũhũthũ kũmũrathima na ndagĩka itarĩ nyingĩ. Ndĩmũihũrĩre mwakinya kwanyu mĩciĩ andũ mathiĩ magacokia makathĩ mũgathagũmĩrie mũciĩ tiguo. Koguo ngũmũhe ciothe hamwe package, ĩtagwo full package. Mwakinya kwanyu nĩ mũgũthiĩ mũgĩe na ihinda rĩa gũthagumia, na nĩ njũĩ Ngai no akũmwĩka wega. Twĩ thĩinĩ wa ihinda interesting, thĩinĩ wa thabarĩ ya wĩtĩkio, nĩ gũkorwo twĩ ihinda rĩrĩa twĩtaga rĩa ũru, rĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, rĩrĩa tũrona maũndũ maingĩ marathiĩ mokĩte magĩcenjagia, o rĩrĩa maũndũ macio maroka ũguo naguo ũkristiano ũgagĩtuĩka wa itherũ, andũ magatuĩka kwa ũkristiano na njĩra ya itherũ rĩingĩ mũno, na tũgatukania ũkristiano na thĩ. Andũ makaruta thĩ kũrĩa nja makamĩrehe thĩinĩ wa ũkristiano, magate wĩtĩkio, magakua maũndũ ma thĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ mena itherũ rĩingĩ mũno na ndini,
na ngwiciria hau kabere kwihingo twainaga rwimbo tukauga ona aici mwathani arogocwo oragani mwathani arogocwo mwathani arogocwo mwathani arogocwo yatwikire ya itheru mwathani arogocwo twikite yake ya itheru na nikio mundu wothe urenda riu kwigocithia kwiyaka maundu mathi ni aroya kirikaniro agagitumira niguo ahote gukinyaniria matanya make thiini wa muturire no umuthi ni ngwenda kwaria na njira huthu ngiariria andu othe aria me thiini wa kanitha uyu ona aria mangituthikiriria kuria guothe mangituthikiriria mitambo-ini na makiria muno atumia aria moya mihitwo umuthi niguo mamenye kuria mathiite ni tondu ni moho gitambaya na ingine mararirie itambaya ici niguo iketwike ta ihwa ria gukikirwo mutwe magagikenaga magitanio na aria angi no makaga kuririkana ni moire mihitwa no horo ucio gagitwika uhoro muritu tondu aingi ni marario ni mihitwa iyo igakimanina magathira gwenda kwaria uhoro wa mundu muthure na mundu wa goro mundu ki mundu muthure na mundu wa ki wa goro ni twathoma maandiko thiini wa buku ya thamaki wa mbere thamaki ya mbere 17 na twathoma uhoro wa mutumia Musarefathi na ni njui ni rugano twanathoma kaingi muno no ni ngwenda twirute maundu manini muno ma mundu ucio muthure na mundu ucio wa goro uria tukwaria uhoro wake thiini wa itura ria kuria Samaria na kuria Ayahudi makoragwo ni gwakoragwo na anabii na Ayahudi ni maturite matongoretio ni anabii ona thamaki na muthamaki oro wothe ni akoragwo na munabii wake na hingo imwe ni kwagire muthamaki wetagwo Ahabu na Ahabu riria athamakaga kirikano kiugaga ari na mutumia wari wa muthemba wari ho ucio waku anga ni mwega waku hana atia mutumia wa Ahabu etagwo atia Jezebeli ri ari mutumia wari na igweta riuru ari mutumia wari na moruru maingi muno makiria muno erekeirie hari ndungata ya Ngai yetagwo Elija ni tondu Jezebeli ndetikitie thiini wa thamaki wa muthuri wake uria atongoragia ni kwagiriire kugia na kamuthuri kangi kangeinia gutu koguo Jezebeli angionire kamundu karage igweta amikaga ciugo nigeka atia nikahihinywo gathira riu ni gwakigeire no mwaitiririo maguta wetagwo Elija Mutishibite wekiraga nguo cia rwa rwake rwangamira na hari ngumo nene muno tondu ni maragia na Ngai na auga maundu makahinga no horo ucio ugitura Jezebeli muno na agitwa ni akuraga anabii othe na akiambia kumoraga aria Elija oi magikua agakimenyaga munabii muna ni arakuire munabii muna ni arakuire munabii muna ni arakuire agikegwa maru-ini mbere ya Ngai akimwira riu nani njuraga tondu ni othe ni moragitwo na Jezebeli ni areka atia aracaria riu anjurage no Ngai akimwira mundu wa Ngai ndukamake wi mundu wakwa tondu ki ni nditigeirie andu 7,000 aria matare na mirira ki mihianano Bwana asifiwe Jezebeli akirite uguo keigua jambe no igwitwo munabii Elija ni aruta unabii ungi uga atiri kahinda ka miaka 3 na nuthu gutikugia mbura ndikuria anabii aga muno maragia maundu maria maritu materaga andu ni makurathimwo na ng'ombe na mbia na mburi mameraga undu uria wi wama
akiuga thĩinĩ wa itũũra nĩ gũkũgĩa ng'aragu nene. Na agĩcoka akĩmenya rĩu to nĩ atangatha ũguo rĩ, kahinda gake ga gũkua nĩ gakinya. Agĩkĩrwo wĩthare ũthiĩ. Nake agĩkiumagara agĩthiĩ handũ karũĩ-inĩ. Karũĩ-inĩ kau mahuru magĩtũmwo moka marehe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa mũndũ mũthure na mũndũ wa kĩ? Wa goro. Arĩ karũĩ-inĩ kau mahuru makĩrehe indo no karũĩ gakĩhwa. Bwana asifiwe. Elijah akĩrwo na mũgambo rĩu umagara ũthiĩ harĩ mũtumia wa ndigwa wĩ thĩinĩ wa itũũra, ũthiĩ kuo na nĩngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka kuo. Agĩgĩthiĩ kuo kwa mũtumia wa ndigwa, nĩho twathomerwo. Akinya kuo agĩkora mũtumia mũthure na mũtumia wa goro wĩra-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Korwo arĩ mũPCMF angeugĩte akiniita nitafanya nini? Anjĩta nĩngwĩka atĩa? Nĩngwĩtĩka, kana nĩanjĩtĩte na ngetĩka, nĩ wĩra wake ndĩreka atĩa? Ndĩraruta. Praise the Lord. Akinya hau rĩ, makĩgeithanĩra mũtumia, na tondũ nĩamenyerete kũnyua maĩ karũĩ-inĩ, no maĩ nĩmekire atĩa? Kĩndũ kĩrĩa ambire kũhoya nĩ maĩ ma kũnyua. Nĩ maandĩko maugaga mũndũ ũrĩa ũkundagia ũngĩtũma maĩ nĩageka atĩa? Nĩagakundio. Mũtumia ũcio nĩamenyete kaũndũ kau, akĩguthũka na ihenya mũno gũthiĩ kũgĩra maĩ ma kũnyua. O ta ũrĩa aingĩ aitũ tũrĩ na ũhũthũ wa gũteng'erera indo iria itarĩ na thogora kũheana. Bwana asifiwe. Mũndũ mũthure na mũndũ wa goro ndaheanaga tũmaĩ. Ĩro ũcio mwĩ nake mũndũ mũthure na wa goro ndaheanaga tũmaĩ. Tondũ aingĩ aitũ nĩ tũkoretwo twĩna ũhũthũ wa kũheana indo iria itarĩ na kĩ? Iria itarĩ na thogora. Iria itaragĩa na thogora. Hatirĩ na kwĩheani wĩho wa kũigua ngoro yaku nĩ yacaya. Mũtumia agĩthiĩ na nyũmba na tũkũ twake nĩguo arehere mũnabii tũmaĩ. Mũnabii akĩmwĩra, na ndaigua mũgambo, wauga wambe wĩke atĩa? Wathiĩ ũnjũkĩre na kĩ? Ũndugĩre kamũgate. Mũtumia akĩhũgũra, akĩrora ndungata ya Ngai, akĩmĩra mũthuri ũyũ, tũmaĩ ndanaheana ũhoro na mũnini, athire na ihenya kũrehe kĩ? No mũgate ũrĩa wĩna thogora. Akĩambia karũgano o ta karĩa ũkoragwo nako wakinya nĩ kwĩrutĩra ũhoro-inĩ wa kĩ? Tondũ ũhoro wa Ngai andũ nĩ maũhũthĩtie mũno, nĩ maraheana tũmaĩ. Ũtungata ũrĩa ũtarĩ na thogora. Ũtungata wa kuoha gĩtambaya, mũtumia ũcio ndakoneka rĩngĩ. Tiga mbica ĩrĩa ahũrwo haha ĩrĩririkanagia ndwarĩ na gĩtambaya ohirwo, ndarĩ na ũndũ ũngĩageka atĩa? We nĩ wa tũmaĩ. Tũu ndarĩ thĩna natuo. Ndarĩ thĩna na kĩ? Ona haha no korwo harĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ mekĩrwo baji. To nĩekĩrirwo kĩ? Gĩtambaya. Nacio gwakwa niĩ nĩ ndĩmeraga macokie itambaya makinya mekere ho, tondũ ũngĩtũra na gĩtambaya nĩ tugaga nĩ retarded milestone kana deterred milestone. Kana kau gatirakũra nĩ gakwenda gacokio thibitarĩ karorwo nĩkĩ kĩũru. Mũtumia akĩheana tũrũgano akiuga aca mũndũ ona tondũ gĩũkire maĩ ndiuma na thĩna namo, no mũtu ũrĩa ũtigarĩte nĩ wona nĩ tũgũrogotaga tũkũ. Ndĩrenda tuthiĩ nduge kamũgate tũrĩe na kĩhĩ gĩakwa. Twĩke atĩa? Ũngĩkorwo no gũkua ũrakua rĩ, ndũhe mũndũ ũrĩa ũtarenda gũkua arĩe we ũkue ũtarĩte. Mũtumia endaga gũkua nĩkĩ ahũnie? Andũ aingĩ marenda gũkua mekĩte atĩa? Manyitĩrĩire hinya ũrĩa mahetwo, matirenda kũũtũmĩra. Ũhoti ũrĩa wĩnaguo ndũrenda kũũtũmĩra, ũrenda ũtũmĩre the least. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio mwĩ nake ndũgakue ũhũnie. Nenganĩra ũhoti ũrĩa wĩna kĩ? Ũhoti ũrĩa Ngai akũhete
utumire wega witikire kurutithia wira tondu wi muthure no ri wa goro. Mwathani arogocwo. Ndiwe hihi no korwo thiini wa giikaro giki kwina andu maturite kanitha miaka mingi na hihi kiria manaruta kinene muno micine yao kana wihothi wao ria munene muno wihothi ria munene muno matingiuririkana tondu ungikona mundu utararirikana wihothi wake umenya mundu ucio heanaga utumai uri warutaire ukaigua to guturwo ngoro-ini yaku Catherine ukaigua to raturwo ukaigua to raturwo guo ukaiguaga na tiga no haria no ng'ombe ndingianeana kanitha-ini ndegwa no ndimiendete muno mathaa maya ndingiamaneana kanitha-ini to nirio nduka yakwa yendagia muno na ndio tuthii ushirika kuri andu matangihinga nduka matangihinga thoko ciao haha ni andu matangitiga ageni nyumba muthenya wa Sunday kana mamera moka kanitha nao magaragaragia ki chabaci ndina ageni wakwa ndina ki ndina ageni wakwa ndina ageni turie tukue we Ngai eterera ki tondu ici ni ciakwa na mwana wakwa twike atia mwire we nduroneka ta uri muthure nduroneka ta uri wa goro ndumwire uguo mwire we nduroneka ta uri muthure nduroneka ta uri wa goro ungikorwo gwaku he maundu mangigiria uthii utungata-ini atimia na moya mehitwa mauga ni marikiragira maundu make ma Ngai mbere ya maundu maria mangimo no tutumai mwire ona kamutu karia gatigaru kanini nenganira ndudeithie kuhunjia ruga cabaci wina wira wa kuruta turugire turie na tunyue ruta indo ciaku icio urona tari cio cia muico. Bwana apewe sifa. Nake mutimia ucio ri riria amenyire uguria uria wiho ati anengerana kamutu kau aruga ndigitho yake na karia kiraga kamutu maandiko maugite mutu wake ona maguta make matigeka atia ririkana Ngai ucio no uhoithirie karuwi ningwenda ugie na ugurio ha Ngai ira gatumira ature ki karuwi-ini ira gatumira ature karuwi-ini no akeniaria karuwi agiuka gwituma maguta na no ko karuwi kau ni andu ange matuikire guteithika na ukianda Ngai akiuga gakari tondu ndirenda gateithie ndungata ino ri rekethi gateithio ni mutimia uri uroneka itura-ini tatari wa bata ndwire ucio mwina kende wa bata nie mwire I am a person of honor ndumwire ndi wa goro andu a goro andu a kuheo gitio mutimia akiheo gitio atuike wa guturia ndungata ya Ngai kahinda ka ng'aragu gothe na maguta matiathirire ringi na mutu ndwekire atia ndwathirire. Ndikana we ni uthuritwo na ndikana we wi wa goro mutimia agithurwo na agituo wa goro athomagwo ni njiarwa na njiarwa ni tondu wa uria ekire. Bwana asifiwe. We ukaririkanagwo naki kana ukaririkanagwo ona mbica ĩrĩa twahũra na mũtungatĩri nĩ ahĩtie tondũ nĩangatũma ihũrwo nyinga ingĩ ithiĩ social media-inĩ tondu andũ aingĩ makaririkanaga 7 years ago nĩ irehaga Facebook ĩkauga 7 years ago agacoka ũria now. Ĩngĩgakũria now thutha wa mĩaka 7 rĩ we ukauga niki wikite na gitambaa kiu wiohete mutwe we ukauga niki wikite no horoki uria wamukirire riria wetikirie Jesu Kristo ta mwathani na muhorokia wa ngoro yaku ona wira mutagituragia andu a Ngai nurona ucio mwena ketaturagia wira mucemanaga mukerana atia sasa wakia maitu wakia
Ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Mũkaingĩra cia wa Mũnyoro, mũkaingĩra cia Kasongo, ũhoro ũgeka atĩa? Tondũ nĩ twatuĩkire a kũraria ũhoro wa ũkristiano. Tũtirerutĩra ithuĩ ta igongona rĩ muoyo. Nĩ twariganĩirwo ithuĩ nĩ tũthurĩtwo na tũgekĩrwo rũri tũrĩ a kristiano. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkĩrĩ na andũ aingĩ makĩrĩ ũkuo no matirĩ na kĩ? Matirĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Magetukania na maũndũ maingĩ. Mama mũtimi ũyũ korwo ndarĩ mũthure na korwo ndarĩ wa goro, angĩonete tona mũthuri Elijah ndangĩatoborire, angĩambire gwĩtwo ithe wake. Korwo okĩte gwaku hihi nĩ angĩahonokete kana ũngĩamwĩrĩte rĩu gũkũ ndũkuma. Ũtungata waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Kana ũngĩgwĩra nĩ wa gwĩra? Na nĩ atumia nĩ mendete andũ arĩa me ngumo. Rĩu Elijah akĩrĩ mũndũ wĩna ngumo nene, mũndũ maraticana na mũthamaki wa bũrũri akĩrĩ mũndũ mũnini. Ũkĩiguĩte atĩ nowe wagĩũka gwaku na ndũkĩrĩ na mũndũ. No mũtumia ũyũ akĩmenya ĩno nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ihinda rĩa ũtungata, ti ihinda rĩa maũndũ make. Ndũkĩrĩ ũcio mũrigai-inĩ tuĩke ta mũtumia ũyũ mũcerebathi. Tiga ndeto nyingĩ, mwetiga ndeto nyingĩ. Bwana asifiwe. Lerai. Mũndũ ũgwĩtwo Timotheo akĩrora kĩmwana gĩake kana mwana wake wa kĩroho na agĩcokia ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩonire mĩthiĩre yake nĩ ĩrũngĩrĩire, na agĩcoka agĩtuĩka wa kũnyitithania mĩthiĩre ya Timotheo na kĩhumo gĩake. Ĩra mũndũ kĩhumo. Kĩhumo nĩ kĩratũma maũndũ maikare ũrĩa mahana ũmũthĩ. Rĩrĩa ndĩrona maũndũ makĩhĩngĩcana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndira blame andũ arĩa me na mĩtugo ĩyo. Ndira blame harĩa maumĩte. Bwana asifiwe. Atimia yerĩ, mũndũ ũgwĩtwo Eunice, nyina Timotheo o hamwe nao, Lois, arĩa marĩ nyina na cũcũ wa Timotheo, ona koithe nĩ agwetetwo ndekire maũndũ maingĩ, arĩ Mũyunani no arĩ busy tondũ arĩ mũndũ wa biacara. Ndaonekaga kaingĩ na athuri mũtigatuĩke a kwaga mũno mĩciĩ. Rorai ciana, atimia matigĩrwo ciana nĩ marerire wega. Timotheo akiumĩra arĩ ndungata yarĩ ya goro, agĩthurwo na agĩtuo wa goro. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mwĩnake wĩna wĩra ũngĩ wa kũrera. Wekire ũrerete rĩ, kĩhana atĩa? Rĩrĩa mũtungatĩri akũbatithania haha rĩ, atwĩraga tũrũgame ithuothe nĩguo, agatũria kĩũria, inyuĩ na inyuĩ rĩ, ta kanitha wa Mwathani rĩ, inyuĩ akristiano rĩ, nĩ mũkuga nama atĩ twana tũtũ na tũrĩa tũngĩ twĩ kũu kwanyu nĩ mũrĩkaga atĩa? Mĩtũrĩre yanyu na mĩkĩre yanyu ya maũndũ na mĩarĩrie yanyu nĩ gũtũma tũrũngĩrĩre. Rĩu tiga tũtũ tũngĩ twĩ kwanyu matũũra-inĩ, ona twitũ tũtirarora nĩ twatiganire natuo. Ndĩrathire handũ ndĩrakora kana ke grade, akona ti grade 1 wanga nĩ PP2 ke boarding. Tondũ rika rĩrĩ rĩho rĩu rĩtirenda ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kũrera. Matirenda ũhoro wa kũrera. Na twaga kũrera ũma tũtikagĩa na andũ magakorwo mena hinya wa gũtũteithia, na andũ makarũgama kĩgongona-inĩ nĩguo meke atĩa? Mateithie wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Mũgũthondeka academic giants. Mũkũria cikũihũra gũkũ marimũ ma gĩthomo, andũ athomu beragwo nĩ macĩra ma gĩthomo. No mĩtugo ha?
hatire na wako gwe kindu kiuru ni any philosophy without godliness bure kabisa. Ono ngithoma thome okinye ku no menye no ge na oge munene muno wage ungai thiini waku ayai ndukira ucio mwendake no tuho mutheri lekei twitikire kurera turere ni twa mihitwa haha timia ria moya mihitwa ndaigwa mauga no gikorwo bwana ndaigwa ni uramerite methe andu akurumirira ugikoma matindahota gwetha riria marari thukuru riu moraita baya mandugetere marehe no metirie muciari aya tondu uhoro wa kurera ni uhoro muritu urenda mundu muthure na mundu wa goro. Bwana asifiwe. Ti mundu oro uguo ungihota kurera. Loisi na Eunice ni merutanirie kurera na makirera mwanake warutire wira munene muno etagwo Timotheo. We urerete ki? Ahena andu mena miaka 30 kuma riria mahonokire no ndungimuria ungimwira onanie kiria wira uria rutite no kuma honokire ndagikuonia kaundu na kariku kiria ari nakio no kugaga ndi mukristiano wa kanitha wake wa Karura. Kana mwana wa ithe witu umite na haria haretwo hetwo Madoya atikiria rauga we no atiri ndi mukristiano wake wa Madoya no gutire kurera tuhotete gwika atia kurera no kristiano ndio cenjetio tondu andu aingi riu kiria marara horo wakio ni achievements, personal achievements, kiria wioneire kiria wirogoteire. Ngai ni andeithitie muno ni ndirakire nyumba ni ndiragurire buroti ni ndirekire Ngai ni we ndinagwa mutikage migunda ndinagwa mutikage ngari njega ndinagwa mutigeke atia no lekei turere no kamenya uguo riria ukaigua hathomwo haria riria mathoma eulogy ya mundu uria ugakothite mathiko make mauge ni aratigire mutumia kana muthuri na ciana na tushushu na muno kwigwa muthuri kana mutumia na ciana hatigiragwo ni aratigire migunda kiria ugatigia ni ki ira ucio urigainie nake hau ni kiria urerete mwire twika mundu muthure na wagoro no urere andu niguo mageka atia magatwarithia uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ini na andu akoya mutigakirage andu matingiota kuina wega andu a praise and worship mutikage kurera tondu mathina ni maingi muno ona ngiri kuri maragirio ringi akone koyo ni agutugia twauga turute ciringi 50 arirehaga 10 ucio tutikumwenda hakuhi na ithue tugakigia na irathi tutirarera rekei turere na twitikira ndo marute ki wira ucio mwinake reke andu marute wira. Okay, muthomithagio atia inyue muthomithagio atia inyue murutani uri mahaha augire twi cukuru guku itiguo ni athire njigure uthia handu hangi twiki twi cukuru riria mwe cukuru ri andu ni meka group discussion mukiaria kuu kwanyu ni muririkanagia ati Ngai augite ni ari tumagira hio iria nduhu guconorithia iria njugi ni mwana igwa guo kamutire mwaigwa mune mwaigwa na ndikeici nduhu mutarenda irute wira mutindengere mwenene ne kuutaira nacio inyue niki kiratuma mutuike mihiga mutirenda kurera kone kata koja gageka atia Bwana asifiwe. Ona giwi ona tondu muhoita baya umuthi gwataniro
we no wakorwo wa mbere kuuga ucio atagiukaga gwataniro tutigũthiĩ gwake tondu mutirenda gwĩka atĩa kũrera tondu we ndũthurĩtwo na ndũrĩ wa goro mũndũ mũthure na wa goro nĩ thogora wa gũthiĩ gũcaria ng'ondu ĩrĩa ĩmwe ĩkĩte atĩa yũrĩte tondu kaba mwage gũthiĩ kwa Eroda mahoya no mũthiĩ kwa mũcirika ũcio tokaga mahoya mũkamũcarie. Bwana asifiwe. Watu marajiri marenda gũka kwa mahoya ndĩramoria nĩ mũthiũrũrũkĩte gwa cirika othe mũgĩũka kwa mũtungatĩri tondũ kwa mũtungatĩri mokaga kwanja ingĩ atitĩraga kwanja atimia rĩu moho itambaya ũũ mwaka ũroka magathike stadium tondu magakorwo makĩrĩa ingĩ rĩu no wamera moke branch rĩrĩa twĩna kĩũngano kĩa mweri makagĩa na ciĩgwatio nyingĩ mũno rũri ũcio mwĩ nake we ko ũtathurĩtwo na wakorwo nĩ ũthurĩtwo korĩ ũtarĩ wa goro ko ũtarĩ na thogora arĩa matarĩ thogora rĩ wa gwĩtwo rĩ acio nĩo maiguaga ndigũthiĩ tondũ na makwa Mwathani arogocwo nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhonoka biũ nĩguo mũtigagĩtinde mũkiuga ng'ani atũraga ona gakuo kamwe ona Elijah twathoma ũhoro wake atũranaga gakuo kĩ ona Johana arĩ ona kĩ no nĩ atũmĩrirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. No nginya twĩtĩkĩre cukuru ũyũ tũrathoma tũcenjie mwĩcirĩrie witũ na nĩguo tũtikajaji andũ na ũrĩa tũramona tũmenye thĩinĩ wao rĩ kwĩna kĩndũ kĩa goro na kĩndũ kĩna thogora mũnene na kĩndũ kĩa bata. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwaga gwĩka ũguo no mũrĩarĩrio nĩ kabunda kamũrie nĩ kũrenda gũthiĩ kũu ũrathiĩ tondũ mũikarĩire tũbunda mwerekeire kũrĩa bara mwathiaga kabunda no karĩka atĩa no karĩaria. Haleluya. Turugamei. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete nĩ kwenda ũgwate guoko gwakwa njĩra na ningĩ na hinya ningĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ũgwate guoko rũĩ rũrĩa waringire tene gakonya kũu bũrũri mwega mũno ngangena tene na tene. Mũhonokia tondũ nĩ ũtwendete nĩkĩo watũrehera kiugo kĩu gĩaku gĩa ithuĩ twĩcũranie tũmenye kana nĩ tũthurĩtwo na kana tũrĩ kĩndũ kĩa goro gĩa thogora. Ũhoro wa Ngai ũgĩũka kũrĩ ithuĩ tũikaraga o ũguo ta andũ matarĩ athure. Ithuĩ tũkenagĩra tũmaĩ tũndũ tũrĩa tũhũthũ na rĩrĩa kamũtu twerwo tũrehe tukanegena tukanuguna tukaga kũrehe tukwenda kwĩrira mbere yaku Jehova ũkũũrio tũrekere. Ũhoro wa Mwathani nĩ atĩ ithuĩ kwĩna motonga maingĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ũgatũhe indo cingĩruta wĩra waku ũgatũhe kayũ kangĩkũinĩra na kahunjia ũhoro waku ũgatũhe mahinda na mathaa ona ũgatũhe connections na network no ithuĩ twendaga gũkua na kamutu gaitũ tũtekũrekia. Gĩtũhe Roho waku mũtheru Ngai mũtũra muoyo na nĩgetha tũkũrugĩre mũgate nĩgetha tũrekererie indo iria ciothe ũtũhete cigũtungatĩre Mwathani mwega. Reke kiugo gĩaku kĩgĩe handũ ngoro-inĩ citũ na kĩũria kĩu tũũrio kĩa goro atĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhonoka biũ. Ithuĩ tũtiregete Ngai. Rĩmwe tũgeragia tũkaremwo tondũ tũthiaga na hinya witũ. But now we want to surrender to you, dear Father. Tũkwenda kũhonoka biũ. Tũhonokie biũ
o mũndũ rita rĩake. Tũhonokie biũ ta kanitha, na nĩgetha ti itherũ tũgũtungatĩre we. Na rĩrĩa ũgacoka, rĩrĩa wĩra witũ ũkaigwo mbere yaku, ũgatwĩra well done my good and faithful servants. Twakĩrekereria harĩ we Baba, tondũ nĩ twataũkwo kũna we are truly chosen, we are truly treasured. Tũrĩ indo cia goro, tũrĩ andũ athure, tũteithie gũikara ta ũguo. Rathima mũtungatĩri mũrathimi hamwe na family yake, ona parish ĩrĩa atungataga ya South Coast, ona presbytery ya Pwani Kati ĩrĩa atongoragia, na nĩgetha maũndũ macio atwĩra onao mahingie. Nĩ ũndũ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Nĩ hĩndĩ ya iheo. Elder Kuria. Deacons. Gogoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe na niĩ ngũgoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ombire thĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho no kĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage nawe wombire thĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho no kĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũribũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba rũrĩmĩ rwakwa rũribũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita
ndakũgoca na niĩ ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe na wewe nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Mũndũ wĩna tithe yake akuhĩrĩrie, kama uko na tithe karibia. No kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho gũkĩre mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke na arĩa mena mbaca cia ngatho ona mũno wa mbere no mũke tũhoe hamwe. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe ugĩte ng'ombe ciĩ ngiri cia irĩma nĩ ciaku ona cio thahabu na betha nĩ ciaku na ũgacoka ũkauga ndũgatuĩka wa kwaga gũtũnengera indo ciothe iria njega. Nĩ tũgũcamĩte tũkona wĩ mwega ũtũhete ũtonga mũingĩ na harĩ ũtonga ũcio nĩ tũrutĩte maruta maitũ ma mĩhothi tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo Ngai. Mĩhothi ĩno yarutwo ya kawaida twahoya Ngai ũrathime andũ aku arĩa othe maruta tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwathĩte tũtikae gũkanoka nyũmba yaku moko matheri. Ningĩ haha nĩ harũgamĩte ndungata ciaku aya mokĩte mena mĩhothi ya icunjĩ cia 10 ngatho ona mũro wa mbere tondũ nĩ mahingĩtie maandĩko ũrĩa ũtwathĩte rĩ Ngai ndũkĩmahingĩrie kũringana na ciĩranĩro ciaku mamũkĩre iciranĩro ciothe iria wĩranĩire ũrĩa warathimire Ibrahimu aruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ ũkĩmũhe mwana na ũkĩmũhe maũndũ manene rĩ Ngai mahingũrĩre maũndũ mao ona ningĩ ũgĩtuĩka we atĩ nĩ wengo yake ũgĩtũra ũmũrangĩire
tura umarangeire Ngai matikae gukana korwo ni uru thiini wa haha mwathani uri urugamite tondu wa ngatho Ngai ithe witu twaguthaitha utuike wa guciamukira twanyitanira nake kuga ni wega riria Jesu Kristo wahonirie andu 10 umwacoka woririe aciange kenda meku nake ukimwikira undu wari munene ugituika wa kumuhingiria mabataro make ma uhonio ukimwira riu ni atuika mugima aria ange ni matigirwo na irema no we agithira irema aria mokita ni undu wa ngatho ri twahoya nao umatuike wa kumahingiria maundu mao matuike complete wega-ini ucio waku Jesu ningi aria mokite na muro wa mbere Ngai niguo utuike wa kurio ni ndungata yaku mutungatiri wa parish ino twaguthaitha Ngai utuike wa kumarathima kiria matigitie kwao miciri githereme kiongerereke matikae gukanaga matuike hingo ciothe matikathie thiini wa store ciao gutuike ni kwaga gia kuria makumbi mao ri reke maturage membemba-ine uriithi wao na mahiu mao ri mature marathimitwo andu aya othe ri biacara iria marutaga nao Ngai ithe witu thiini wa kanitha uyu ri wira uria marutaga ri marathimire guo kirathimo kiu giaku gitongagirira kieha ri reke kimahe utonga nawe Ngai ugiture wi hamwe nao riu ona tene na tene amen asanteni sana munene waita ndakwambararia na ndakugosha Mwathani agocwo no tuthiite wega tuthiite hakuhi kurikia service itu ya muthenya wa umuthi na ihinda riri ni ngwita Sherry wa parish wa Guild Council nigetha oke atucokerie ngatho agitumenyithagia maundu maria mari kuo. Karibu sana Elizabeth. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nitukenete. Good. Atungatiri aitu na atumia ao na our elders ageni aitu kiama gia parish council na atumia othe a Women's Guild nitwamucokeria ngatho tondu we ukire muthenya uyu ndungiathakara korwo ndunoka koguo ithuothe ngaigua ngimucokeria ngatho ni undu wa guka kwanyu ni tondu ni mwatuma igongona rituike ria kugacira tugacokia ngatho tukauga uria tukire tigo tukuma tuhunite kiugo kia Ngai na tukuma tuyuririrwo na koguo tugacokeria Ngai witu ngatho ni koretwe ri thabari ndaihu na indeed God has been on our side ni kuri marumireire miaka mingi na ni twatuika akuhotanira muthenya wa umuthi tutike appreciate Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi kuma hau ni tuhaririirie kindu kingirio na ithuothe ni tukwaraha turie tondu ni twaruta wira mwiga our clergy na spouses na parish officials the treasurer bearing elder ithuothe tuguthie room number 6 now our elders na visiting elders maguthie vestry nao ciana citu na atumia tondu ni magukorwo na ciana ciao tuguthie kurira hakuhi na kwa guild hada twitaga car park nao athuri ni maguthie kurira haria bathi-ini hau bathi ya cukuru iri nao atumia a guild othe maguthie kwina tent o haria mwisho nakio kiama gia parish nige gutigirira maundu macio mothe ni magirira our elders ni maria ageni aitu ni maria koguo na ithu thutha ucio ni tugucoka twarahe room number 6 koguo Ngai witu atuika wa guturathima na gutuika wega ni tondu Ngai ni atuika mutuhotaniri muthenya wa umuthi rekei tuhoe.
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia Mwathani Ngai. Ti itherũ nĩ tuona ũrĩ mwena witũ Mwathani Ngai. Ngumo na ũgooci ciothe irogũcokerera Mwathani Ngai. Reke maũndũ marĩa mothe tweka tũtikonwo ithuĩ, no we riri na hinya waku ũtuĩke wa kuoneka Ngai. Mwathani tũrotũũra tũgũtungatĩire na mana roho Ngai. Gĩthomo kĩrĩa gĩothe tũthomete Mwathani Ngai, ũka ũtũingĩrĩre, ũka ũingĩre ngoro-inĩ citũ. Nĩkĩo tũtuĩke atimia a mwanya, nĩkĩo tũtuĩke itũũra rĩa mwanya rĩa gũka kũrathimwo nĩwe Mwathani Ngai. Nĩ wega ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ tũgũthiĩ kwaraha tũrĩe twĩ hamwe. Mwathani tũrathime tũkĩrĩa kĩrĩa Mwathani kũrĩa kĩrotwagĩrĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai, gũtikagĩa kĩndũ gĩgũtũthũkĩra Mwathani Ngai. Gĩtũrathime tũkĩrĩa Mwathani Ngai, na ithuĩ Mwathani twagĩa hinya na twahũna Ngai, tũroumagara tũgũtungatĩre na twĩke kũringana na ũrĩa ũngĩona wega. Twahoya na macio nĩ ũndũ wa Mũrũ witũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo, no tũrathiĩ tũrĩkĩtie. Niĩ ngũmũtongoragĩria service ha marĩtwa nĩ Catherine wa Maina, na njuge ndĩ mũhonoku na no ndĩraigua gũtũũrĩra Kristo ta Mwathani na Mwathi wa ngoro yakwa. No ndĩracokia ngatho nginya nĩ ihinda rĩu Ngai atũteithia tweka maũndũ macio mothe. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime na mũndũ agĩthiĩ gĩikaro gĩake mũthiĩ na wega, na nĩ ndamũwish a very successful week na ihinda rĩega nginya rĩrĩa Ngai agatũgomithania rĩngĩ nyũmba-inĩ ĩno yake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ageni aitũ nĩ tũkũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, mũgĩcoka kwanyu makanitha-inĩ na kwĩ family cianyu mũgeithanie. Andũ a parish ya Karatina nĩ ngwenda kũmũhoya na gĩtĩo. Mũthenya wa Sunday tũririkane nĩrĩo twĩna fundraiser ya kũrĩkia nyũmba ĩrĩa ĩtũragwo nĩ mũtungatĩri wa parish, ti yakwa ya mũciĩ. Parish months, parish ministers months. Nĩ wega gũthereria andũ. Maiya, nĩ ithuĩ tũrakĩra mũtungatĩri. Aca, nĩ nyũmba ĩno ĩ haha thutha ĩrĩa ĩtũragwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa wothe ũratungata parish ĩno, na nĩ ngũmũhoya ndĩnyihĩtie mũno twĩtĩkĩre gũka, na Ngai atũrathima na indo twĩtĩkĩre gũka na kĩ nacio. No Ngai angĩgakorwo ndakũhete ndũkanatĩre kanitha. Bwana asifiwe. Kĩrĩa gĩkĩa Ngai ũrehere Ngai, no ndũkarehe tũmaĩ. Tukande kĩ? Tukande kamũgate tũrehere Ngai. Na tũgĩka ũguo ndĩrenda gũgwĩta we make yourself a guest of honor on that day. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũhoere mũthenya ũcio, na to mũthenya ũcio nĩ ndĩreraga kana nĩ ngoretwo ngĩra andũ arĩa othe tũkoretwo nao wiki ĩno that we need to be very prayerful. Twĩtĩkĩre kũhoya o mũndũ rita rĩake, twĩtĩkĩre gũtuĩka andũ a mahoya thĩinĩ wa families ona thĩinĩ wa kanitha na districts. Let us become very prayerful. Wa mũico nĩ kũrĩ athiritũ a Women's Guild makĩria arĩa mamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mekĩrwo badge. Kadi cianyu ci haha na hymn book na constitution. Make it your responsibility kwaga kũinũka ũtarĩ na kĩrĩa gĩ gĩaku. Mwathani agocwo. Certificates ci haha, mũndũ wothe ũrathomete course. Certificates cianyu ci haha ciothe. Irauga Presbyterian Church of East Africa Women's Guild Followers Certificate, na nĩ saine nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũsaina. Make sure you get your certificate. Kana wĩna ihũa rĩa white? Kana wĩna rĩa nĩ yellow? Nĩ yellow ĩrĩa? Najua sisi wanaume hatujuangi. Bwana mũkuria rĩu no ũigua akĩnjĩra ĩyo nĩ pink, no nĩ yellow. Mũgatũrekera ũguo tũhana, na Ngai wa muoyo amũrathime.
Oh. Ithe ndimwirire one moderator wa kuria pwani umuthi. Ndimuhe honor ya kuheana symbolically 2 certificates. Elder Alice Nyambura Mathenge on behalf of the others. Wana wega kwenda riu maeroda. Riu maeroda makedo hanini. Elder Jane Kirigo Mukuria kahaha wamukira certificate. Elder Jane Kirigo Mukuria. I want to pick one randomly. Tutikero ate maero dani me did. Thank you. You can have yourself. Danyita ya karo ajo diko ninake. Nadawaya randomly. I'm going to give 4 certificates randomly. Nancy Wanjohi. Ai, kareo cia karatina. Riu ni ngorora. Reke tuigana ni icio. Faith Wandia Murioki. Ai. I'm doing it very randomly. No, reke shigane. Just take on behalf of others. Thank you. Turugamei tuhoe. Rekei tuhoe. Twacokia ngatho Ngai nĩ gũkorwo rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno yamũrĩtwo nĩ tondũ wa magongona, nĩ tondũ wa gũka gũkomathia. Gũkũ tũkaga nĩguo tũhonio, nĩ wĩtĩkĩrire gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ibada ĩno ĩrakinya mũico. Tondũ wamũkĩrĩte magongona maitũ mothe, nĩ ũtwarĩirie. Na Ngai ningĩ rĩ, maũndũ marĩa tũrehete mbere yaku rĩ, na mahoya rĩ, nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũcokeria, nĩ tũkuona macokio mamo. Rĩu twagũthaitha atĩrĩ, arĩa me gũkũ, mũndũ wothe wĩ gũkũ baba witũ, wĩna kaũndũ arehete mbere yaku rĩ, tuĩka wa gũcemania na ibataro rĩake. Arĩa arwaru ũmahonie, arĩa athĩnĩku ngoro rĩ, mahe thayũ. Ngai ithe witũ arĩa morĩtwo nĩ hinya rũgendo-inĩ rĩ, mekĩre hinya. Arĩa Ngai magĩte kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro. Baba, arĩa magũcũthĩrĩirie nĩ tondũ wa maũndũ marenda ũmahingĩrie rĩ, nĩguo mone ũthii wa na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩ, Ngai meke ũguo. Na warĩa maragũthaitha ũmacenjerie mũtũrĩre tondũ wa gũtũra mehia-inĩ, Ngai tuĩka wa kũmonekanĩra, ũmahe hinya wa ũtoria ũrĩa ũkaga kũhetũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Ningĩ Ngai, ũngĩkorwo kũrĩ me haha na nĩ marathĩnĩka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, nĩ tondũ wa gũthĩnania mũthuri na mũtumia, ona angĩ nĩ ciana na aciari, ona angĩ nĩ mũrũ na mũrũ wa ithe na mũrũ wa nyina, kana mwarĩ wa nyina kana mwarĩ wa ithe, ndahoya Ngai ũtuĩke wa kũmahe ũhonio wa maũndũ marĩa marahetũkĩra maritũ ma kĩmĩciĩ. Jesu Kristo tuĩka mũthamaki na ũthamake thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno yothe na thĩinĩ wa ngoro ici ciothe. Rĩu twamũneana we kũrĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe, ũcio ũngĩmũhotithia inyuĩ mũtũre mũrĩ athure ona mũrĩ agoro. Thayũ ũcio wake ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩguo mũtũre mũmenyete Ngai ona mũrũwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe, kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ ona kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa maũndũ manyu mothe, thĩinĩ wa ng'endo cianyu mũgĩthiĩ na mũgĩcoka, kũrĩ ciana cianyu, biacara-inĩ cianyu, rĩu ona tene
ona tene. Amen. Mwathani agocwo. Riu ni twarikia biu na tugucokia Bible Festival na kuina rwimbo rwa Women's Guild Anthem, rwimbo rwa Ngai morio naro homutheru moigwi thania tuhe moigu ano moro mukona twendane ngoro citũ itwĩke ĩmwe rathima ngwatanĩrwe no itwĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawe moyo mũheani moyo tũheage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai tũtongorie guothe riko itũ twarĩkia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩ we nginya tene. Tuhe moigu ano moro mukona twendane ngoro citũ itwĩke ĩmwe reno itwĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawe moyo mũheani moyo tũheage hinya tũhinge mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩ